Okay, thank you. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩto ya muthenya umuthi. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ watinda wega na kũndũ kũrĩa guothe watinda maũndũ maku nĩ makoretwo me mega. Nĩ tũkorwo tũkĩhoya Ngai atũhe mbura, nĩ njũĩ kwĩna kũndũ kwambĩrĩirie mbura na tũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega wake. Twamuhoire muthenya wa Saturday tukiuga angĩgatũhe rutha na tũtikĩ tũgatũngana hatabara ya kwĩbanga nĩ tũkamũcokeria ngatho. Tũkwenda kũmwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa kũreka tũkorwo tũkĩgomana nawe. Nije tawo Ngugi wa Karanja MC mũmbũi wa mbare ya Marigũ wiki yakwa koretwo njega ndatindoro wega na muthenya wakwa nĩ mwega. Nĩ mwĩhoko wakati onawe muthenya waku atindo wega wiki yakwa koretwo njega. Riu ndatamburukia moko makwa mbe nigetha ngwamũkĩre thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga nigetha wĩtĩkĩre kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nigetha ũthiĩ na mbere hamwe na ithuĩ nginya hĩndĩ tũrĩkie tabara ya kwĩbanga. Ngwĩraga tabara ya kwĩbanga nĩyo tabara ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kwete mweke wa kwĩitũrũra kwaria maũndũ marĩa marahanĩka na ũkahengerwo mweke wa kwaria maũndũ marĩa marakũhinyĩria hatarĩ gũconoka nigetha gũtigĩra nĩ twakorwo tũkĩhonia ihiko nyingĩ, mĩciĩ mĩingĩ na mĩtũrĩre mĩingĩ nigetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka magũkorwo magĩkinyanĩra. Na kĩo hingo ciothe ngwĩraga atĩrĩrĩ, twambĩrĩrie tabara nĩ wega ũkahũra andũ kana tatũ thimũ arĩa mũnyitanagĩra nao, kwĩ angĩ makorwo me chama na ikundi mũkamena hĩndĩ ya tabara ya kwĩbanga yambĩrĩria nigetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga na njĩra njega. Ningĩ tũkwĩraga angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte na mũthuri kana agakũrathima na mũtumia na kana wĩ thĩinĩ wa courtship, nĩ wega gũikara mũkĩonaga tabarĩra ĩno nigetha maũndũ marĩa tũrakorwo tũkĩaria tũkahota gũkorwo tũgĩteithia nĩ tondũ ciuma ĩno ĩrĩa ĩngĩ na tũgathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩonganĩrĩra ũgĩ nĩ tondũ gũtirĩ kĩmenyi ũmwe ũtũraga, maũndũ mothe mathiaga na mbere gũkorwo makĩarĩrĩrio. Ningĩ nĩ ngũririkana ngĩgakwĩra atĩrĩrĩ, kwaria nĩ kwendana na no twende kuigua feedback yaku, no twende kuigua ũgĩtwarĩria na njĩra ĩmwe ya gũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe nawe tondũ nĩ tũkwenda gũkorwo ũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũkorwo tũkĩaria nĩ gũthiĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya. Ĩyo nĩ Facebook live Kameme TV Kenya, ũkorwo ũkĩania hamwe na ithuĩ. Ũngĩthiĩ fan page ĩtagwo Ngugi Karanja MC nĩ ũkorwo ũkĩnginyĩra hau ũguo nigetha tũkorwo tũkĩaranĩria. Na ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter, Instagram, YouTube, kũrĩa kũngĩ nĩ Kameme TV Kenya, wĩtĩkĩre ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ nigetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka magũkorwo magĩkinyanĩra. No twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra 21182 nigetha ũkorwo ũkĩania hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũtwandĩkĩra twĩra ũratwara wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya, ũratwamũkĩra na njĩra ĩhana atĩa, kũu kwanyu kũhana atĩa, kũringana na ndereti ĩrĩa tũrakorwo tũkĩaria mũthenya ũmũthĩ. Nĩ tũkwenda kũigua woni waku nigetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka magũkorwo magĩkinyanĩra. Thĩinĩ wa Sunday igĩrĩkĩte kũhetũka tũtikoretwo tũkĩheana mbeca na tũragĩte kũheana mbeca nĩ tondũ tũrete gũthiĩ gũcenjia system yothe nigetha gũtigĩrĩra andũ arĩa maiga matikoragwo mena mweke wa gũkorwo makĩgĩa na mweke wa kũrĩa mbeca nigetha tũgĩcokereria tũhe mũndũ oro wothe mweke wa gũkorwo akĩgĩa mbeca. Na rĩu system yothe nĩ thondeke na rĩu ũmũthĩ andũ arĩa megũkorwo makĩrĩa mbeca nĩ mũndũ ũtarĩ warĩa mbeca. Koguo system yothe nĩ njerũ nigetha gũtigĩrĩra we ũratwĩrorera tũrakũnengera mbeca tharũ oro rĩu ũguo, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgũcenjia tũkũhũthĩra mũtaratara ũrĩa tũkorwo tũkĩhũthĩra. Ũkuoya thimũ yaku, oya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 5703131 account rĩmwe ũgekĩra Jaza, ũgekĩra ciringi 99. Warĩkia gwĩka ũguo ũgekĩra okay. O rĩngĩ tuiga nĩ tũthondekete system nigetha gũtigĩra atĩ andũ arĩa maigaga ĩhĩ wĩra wanyu no kuga andũ nĩ mararĩa na matirarĩa, rĩu twĩna system njerũ nigetha gũkũnengera mweke we ũratwĩrĩra gũkorwo wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca. Kwĩna mũndũ tũkũhe 3,300 na ũngĩ tũmũhe 5,500 na ndĩna mbeca nyingĩ nengeretwo nigetha ngũnengere. Koguo ya thimũ yaku, woya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 5703131 account rĩmwe ĩkĩre Jaza, wĩkĩre ciringi 99. Ngwenda gũkania andũ arĩa macokete wĩkĩra ciringi 100 no ĩkĩra ciringi 99. Warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay. O rĩngĩ system nĩ njega, ũroya thimũ yaku ũgathiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũgathiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill ũkandĩka 5703131 account rĩmwe ũgekĩra Jaza, ũgekĩra ciringi 99. Warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 ũgekĩra okay. Gũkũhe 5,500 ũngĩ ndĩmũhe 3,300, ithuothe tũkĩrĩkĩre ndĩna hotani makĩria ya 5 ũkorwo ũkĩnengera mbeca. Sasa kazi kwako, wĩtĩkio, we thimũ tũgĩcokeria ngoro ĩkũnengera mbeca. Wĩra wakwa nĩ gũkũnengera mbeca, no Ngai nĩ atũrathimĩte na andũ arĩa mokaga gũtũtana marĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio citũ. Nĩ ngwenda kũmamũkĩra na njĩra njega, karibuni sana. Asante. Ngwĩraga hingo ciothe mũra hingo ciothe nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ mathaa nĩ tondũ nĩ mathaa mwatinda mĩhang'o ngũrani kanitha-inĩ kũhunjia na nĩ njũĩ rĩngĩ especially atungatĩri mũkorwo na wĩra mũritũ mũno. Sunday hena mũndũ ũkũrutagwo ngoma na ndaimono na wĩra ũcio ti mũhũthũ no wĩra mũritũ, wĩna maũndũ maku personal, yani wanyithania maũndũ macio me mothe kũnoga kũu gacoka ũkorwo ũkĩona mweke wa gũka haha nĩ gĩtĩo kĩnene mũno. Thank you so much nĩ tondũ wa gũka. Bishop ndũtũgeithie.
ngamugeithia inyuothe na ngakena muno muno hwaini wa umuthi ni gukorwo ndi guku gwa Kameme njuge ni ndacokia ngatho ni kamweke gaka ndaheo ni Ngai na twaheo ni Ngai na arutani aya njire andu mutigakome umuthi twina ndereti njega muno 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 iria tumite tuke kundu guku nigetha tumenyithie andu kihumo kia waganu kuria kioimire thank you muno umuthi winyuite you are very smart karibu sana thank you so much mbere atugeithitio ni maitu batha tondu uyu turigaire nake nja ya bururi atwandikagera message riu ya guku mbere atugeithitio tambe tugeithio ni Ndegwa Bull mutungatiri Ndegwa Bull wi mwega mutungatiri ndi mwega no ti muno ndi eko jitadu tikwega ogwo ningi no ndike na uru ko yakwa ina thayo na ndi muhonoku Jesu ni mwathani amen ndigaragirwo ni kuga ogwo na ngeithie mwiroreri witu wewe TV ni no wewe online kundu guothe thi yothe na ndimucokerie ngatho ndimwejitagwo Pastor Ndegwa Bull ndi muhonoku ndi wa mutumia umwe na ni female no ya gutharia maundu na nikikenete ni guka guku na witikire gutuni tondu umuthi tukurikeria ndereti muno especially ya Boy Child na turore na Boy Child ni kwirorera na niko tuguteithiria mwana witu wa kahi tondu ahititwo na miena yothe ndiye kana ngwamba kugeithania ha kandi ukakugeithania nyabe ngeithie mutumia wakwa etagwo Pauline Wanja riu tuiga nginya maritwa na twana twakwa Ngai ni ndathimite na tuhi tutatu na kairitu kamwe koguo nie tuhi tugi iundu igikika I'm very keen tondu Ngai ni ndathimite na tuhi na njoke ngeithie andu a kanitha uria ndungataga wa priesthood kuria Ruiru ndimacokerie ngatho muno na ona muthenya wa Friday ndimacokerie ngatho ni kuumiria na njira nene twari kuu na Mam Bishop Jane King'ori na agitiga atuhunjiria uhoro wa hinya muno na wa bata muno ndimacokerie ngatho na unjitikirie ningi njokerie ngatho mutungatiri murata wakwa etwo Reverend Kenyatta wa Mountain of Peace ndauma kanitha ni thire kuo kuria Umoja One na kanitha wothe wanjira ndehe ngeithi ni meroragira Kameme andu makiria ma 2,000 othe mauma kuna manjira ni meroragira Kameme na ni makorwo makirorera koguo Reverend na family yaku na mutumia waku Ngai arokurathima tukenie ndacoka ndarikiriria haha kwa ndungata ya Ngai Evangelist wa Ngunjiri mwanake twendete muno witagwo NKG anake auma ni akuraunjaga ibuku mwanake munini muno anake marokira wega muno nake tumire congratulations na riu ndakirikia ndoka haha Ngai toro murathima na ndakena ni kumukora thank you karibu sana ni tondu wa gwitikira guka asante happy new year to you tugamberia merry Christmas hatu kwanjia na hau ndikire kuo wega ndikuona ndina thayo wa Ngai ngenete muno tondu mahinda maria twirigaine nawe ta makatigo twirigaine na Ngai tuturite nake hapa kwa hapa ngagithie na kuuroiga ngoka na ngacokerithia ringi na riu no ngenetio ni Ngai tondu haha tukinyite ri tigane we ndingihana uguo hana ndiramugathiriria muno ano ngwenda kuga ni tukenaga muno ni undu wa handu haha ni tondu handu haha ni hateithikiirie andu aingi muno ciugo iria mutuheaga platform ya gukinyiria andu ni itumite micii mingi irugame ni itumite ciana cirorite micii icoke ni tukenaga ni tondu uguo ni tugaga station ino itu turirathimĩtwo ni Ngai undu uria ungi ndatinda kundu thika na atumia aingi muno a kanitha wa Redeemed na tukwaragio maundu maya mekuo na twerana atiriri ithuĩ ni tugukindiria wega-ini wa Ngai nigetha kiria kiheanitwo ni Ngai twagituria ri atumia nio arori a micii na nio aturia a micii tungituria micii ni tukugia na kanitha njega ni tukugia na bururi mwega kundu ucio ni ngwenda kumageithia ndimere ni nginyire wega na riu ndi kundu guku njoke ngigeithie arori akwa akuria kanitha ni ndi Archbishop witagwo Julius Njoroge no ngwitagwo Frederick wa Ng'ombe ngwitagwo Samson Muthuri na ni mandeithagia wega na matuma njigue wega ni ndi bishop wakwa guku Nairobi na atongoria tutongoragia nao kanitha itu ya APC ndi ucokerie ngatho ni uhete kahinda kega ga kwirera utongoria-ini na gutura wega-ini wa Ngai undu guku ndatigirwo ni muthuri wakwa miaka 12 iguthira Julai ino na ni ngocaga Ngai tondu kiungano-ini kiu ni nduirie witikio na ni ngurire hau witikio undu ungi ni ngukeithia ciana ciakwa ndi ciana ci supportaga na njira ya mwanya aria me guku Kenya na aria matari guku Kenya na arata angi meho matuikire arata akiama gia atumia aitu a ndigwa
aria meciragia maundu mega na uria atumia acio mangĩikara wega, mathomithie ciana ciao na maikare wega-inĩ wa Ngai o enyewe matekugio nĩ thĩ ĩno, tondũ thĩ ĩno ĩgianagia mũtumia wa ndigwa. Thĩ ĩno nĩ ĩgianagia. Nĩ ĩgianagia tũgakiuga atĩrĩrĩ, rĩu ithuĩ tuoka nĩgetha andũ aitũ twaranĩrie na inyuĩ, na twaranĩria na inyuĩ, na nĩguo ndatiga ndera andũ acio athĩka atĩrĩrĩ, ũngĩaga maũndũ mangĩ mega twaria, oya kiugo kĩmwe tu gĩgũteithie kũgarũrĩra mũtũrĩre. Thank you, karibu sana. Asante sana. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Nĩ ngwenda kũnyita arĩa maratwĩrorera ũgeni, ona nĩ tũkwenda kũnyita ũgeni nĩgetha gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe nĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga, na ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩaria maũndũ ngũrani ngũrani. Kwĩna mawaganu macokete kwĩyumĩria me society-inĩ, me kanitha-inĩ, me mĩciĩ-inĩ itũ na mena kũndũ guothe. Macio mothe nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩria hwainĩ ũmũthĩ nĩgetha gũtigĩra atĩ nĩ twakorwo tũgĩtwarana na njĩra njega. Na nĩ njũĩ onawe ũratwĩrorera nĩ wĩra wakwa nĩ kũũria ciũria, na nĩ ngwenda ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa fan page ĩtagwo Kameme TV Kenya, Kameme TV Kenya. Aikon ratwĩrorera live, share and share and share and share. Hena fan page ĩtagwo Ngũgĩ Karanja MC, na hau ĩgetwo mama wa mũrĩo. Share and share and share and share. Tukinyĩra andũ aingĩ mũno tondũ kũngĩhoteka. Ĩyo namba ya gũtwandĩkĩra SMS 21182, na kũrĩa kũngĩ Twitter, Instagram, YouTube, kũu guothe tukinyĩra andũ aingĩ mũno tondũ kũngĩhoteka. Ningĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, wĩra wakwa ti gũgũtara, wĩra wakwa nĩ gũgũtereba ndereti na ngũhe mbeca. No ũkorwo wĩ hau na wĩna thĩna wa kĩmũhuko, no ũkorwo wĩ hau na wĩna thĩna wa mbeca, no ũkorwo hihi nĩ ũrabatara mbeca cia ũtũũro 200 kana 500. Ndoka haha nĩgetha ndigĩre hwainĩ waku nĩ wakorwo ũgĩthakara, na hwainĩ waku ũgũkorwo ũgĩthakara tu na njĩra yaku ukorwo kĩa ikinya. Kwĩna andũ angĩ matinda makĩũria hihi mbeca icio irĩagwo atĩa. Cioyagwo ũngĩoya thimũ yaku, woya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 5703131 account nĩ wĩkĩre Jaza, wĩkĩra ciringi 99 warĩkia wĩkĩra ũguo ũgekĩra okay. O rĩngĩ ũrabatara ũkorwo wĩna thimũ, ũkorwo wĩna wĩtĩkio na ũkorwo ndũrarĩa mbeca hĩndĩ ĩngĩ. Na ndakwĩra mũthenya ũmũthĩ system ciothe nĩ thondeke nĩgetha gũtigĩra we nĩ twakũnengera mweke. Oya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill ũkwandĩka 5703131 account nĩ wĩkĩre Jaza, wĩkĩra ciringi 99. Thwa kahinda gatarĩ kũnene kwĩna mũndũ ngũhe mbeca na ngomba kuoya ciringi 100 nĩgetha gũtigĩra atĩ we ũmenye ciĩkuo no mũthĩ nĩ ndĩraciana kũu ikaro kĩgeragia tũgacokia ngatho. Na ningĩ kwamũkĩra thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya ũmũthĩ, koguo ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ na ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtwarithia. Tũkĩambĩrĩria thĩinĩ wa tabara ya mũthenya ũmũthĩ, hena kaũndũ waiga ndũrĩ mũkenu na rĩu handũ hatũthiĩ na mũndũ mũrwaru thabarĩ rĩ, nĩkĩ gũkũrakarĩtie mũrũ wa ithe witũ? Ndĩmũrakaru tondũ ndiramenya ona airĩtu aitũ mekwambĩrĩria nakũ, tondũ anake arĩa mangĩrahikania thaa ici matakĩtwo from every side. Nĩ hunjagia thoko, rĩrĩa ndarĩ Thika ndahunjagia thoko, rĩu nĩ hunjagia Ruiru every Thursday handũ hetagwo Macako na kũu thoko-inĩ. Na nĩ nyonaga anake moka gĩkundi kĩnene, no ngĩrora anake acio nĩ anake matukanĩirwo nĩ mũtũrĩre, nĩ anake ahinyĩrĩrĩku, manyuĩte njohi, makanyua bangi, na warĩa moka me very smart, matiokaga na airĩtu, mokaga na anake angĩ. Matiokaga na airĩtu, mokaga me gĩkundi kĩa anake. Na kĩu nĩkĩo kĩmwe kĩndakarĩte, na ndĩ a father wa twana, na ngwaria ũũ, mũtumia wakwa nĩ anjĩtĩkĩririe, niĩ ndĩ na tũhĩĩ twĩ cukuru, na kamwe ndikũgweta nĩ karĩkũ tondũ ndĩ mĩtambo-inĩ, karokire karanjĩra debate ĩna ciana iria ingĩ, yani ciana ciĩ nginya grade 2 nĩ moya atĩ andũ nĩ maingĩraga nyũmba magakomania. Aranjĩra ona ciana nĩ iranire atĩ nĩ marathire mena atĩrĩrĩ, kwanza arahũthĩra kiugo kĩrĩa arahũthĩra nĩ gũkĩhũthĩra, arauga wanadinyana, mwana agakwĩra ũguo, and you are like tũrorete nakũ, mwana ũcio nĩ anjia na ndarerwo nĩ andũ agima, nĩ twana tũu, tondũ rĩngĩ nĩ twarekereirio TV, nĩ twarekereirio YouTube, nĩ twarekereirio indo citaramenya nĩ nakũ. Rĩu kwĩna thĩna, no menye ithuĩ arĩa maranjĩrorera haha, we no wĩcirie we rĩu mĩaka nĩ mĩhĩtũku, tondũ ta rĩu Ngũgĩ rĩu mĩaka ĩrĩa twĩnayo ithuĩ rĩ, mũndũ ũmwe ndangĩnjĩra I'm missing you babe, ndĩ mũkũrũ mũno, kana gũnjĩta sasa ki. Na reke ngwĩre, ta rĩu niĩ harĩ ũndũ ũmwe ndaugire na maranjigua, tha iyo nĩ msimamo yangu, niĩ ndieragwo mũndũrũme ndagĩrĩire kũnjĩra good night. Arũme matirenaga good night. Aca mũndũrũme eranaga nĩ tũkwaria we, mũthuri nĩ tũkaria rũciũ. Mũndũrũme gũtinda atĩ good night, good morning, kwanza reke rĩu mahĩtia mũno nĩ mũndũrũme ndagĩrĩire kwĩra ũrĩa ũngĩ kwanza gwĩte ndia. Na nĩguo maretana,
niguo mareta na ndirakwira mama tondu wa ndoro guo aitho niguo kurathie nie mundurume wothe uranyona ni ndarutira mukana ha mitambo-ini nie na aria turiganitie nao na tukuhanirie nao ndukananyandikire good night mundurume nderagwo good night riu ndakwira thina uria wiho na nginya iritu itu ona amwe mareciria ni kirumi no ti kirumi tondu mwanake uria ungikuhikia umenya ingira njohi-ini na ingira rebi-ini na njia kunyua macohi maranyua moru muno mwanake ucio oka uthie tauni ino andu aria makoragwo tu M-Pesa-ini andu aria makoragwo stores-ini ti arume thaa ici na iritu koguo iritu ni marona mbia no thie kamagira ukanjira mwiritu ugakora kamagira gutire ona aria meikanga ni iritu very smart ni amaiyuire kamagira ni anake aitu na ndakwira na waria me very smart na ni njiraga iritu reke nyambiririo hau wikona mundu me very smart uthondekete nginya gacuiri na andu araige kuhitagwo pedicure na manicure mundurume otherete oguo hau atire muthuri ucio ni dada mwenzako mundurume ni agire ukona materu tongi wigu mundurume ni agire nginya kuhunyuka na rimwe nginya ukimuona rimwe ni aranunga thithino to ni arutite wira si mwanaume anaruka marash ametengeneza tukucha na marashi tu moraigwa tukanunga twe distance mundurume yani wagire gucemania na kande ukona tiri nikio mutumia tago muteithia ni abatara guteithio mundurume tagire ukwena giko muno na ndagire guthera ningi muno wiki hapana it is not uthondeketwo nginya manicure andu ara cicainage uguo nginya gacuiri na gacuiri gagekwo ngaitagwo ngaki na wi mundurume muritu wakwira ati nie ni ndronire ti muthuri uronire ni dada mwenzako thank you abonjiterero hau uguo muthenya wa Sunday ha tuikarite ri ni hokire mwanake witagwo Dennis na gioka gituhingurira uhoro wi homosexuality na gayism na lesbians uria uingirite thiini wa bururi witu wa Kenya na ni kwenda kumucoku ndimwire atiriri ati guku ni guititwo mbeca na mbeca ici cititwo nigetha ci attract andu moime oguo mutungatiri aroiga maingire gayism na lesbian na gwatuika kehuti hanini na gwatuikire ati mundurume araheo ota 300,000 nigetha aingire thiini wa gayism na gacoka ringi akaheo upkeep ya 60,000 tondu arendekana arie gatheri arenda arie tuirio toreru tu soft riu ri na magacoka andu aya ni maraingĩrio muma na nĩkĩo ndĩmũtarĩrio ũrĩa gwathire ogo nĩ tĩirĩtu a secondary ri makanyitana o gĩkundi ũrĩa mabangĩte ũguo magacokanĩrĩra ũguo magetha gĩtoo angĩkorwo hena mũirĩtu wĩna padi akaruta ĩna thakame ĩkahihĩrwo thakame hau ũguo oguo ugire kwĩna mĩmera nyuo makanyua muma ũndũ matangiuga koguo rĩ mũirĩtu nĩ ahetwo mbeca a introduce airĩtu aingĩ thĩinĩ wa lesbianism mwanake nĩ mũnengere mbeca a introduce andũ aingĩ rĩu rĩ otoguo mũtungatĩra iga rĩ society ĩrĩa twĩnayo na nĩndĩrenda kũnoga rĩ nĩyo ya kwĩhaka ndwara gũkũ na kwĩhaka njuĩrĩ rĩ tũrorete na kũhihi we maitũ mĩtugo-inĩ ĩno rĩ niko ende anyu nĩ kwarĩkana nĩ ndũrora na maitho ithuĩ kamĩra tũgwĩta bishop muno tondu nĩ tũĩ sodomy andũ tũmĩonaga bibilia-inĩ na nĩ tũĩ ũrĩa gwathire but niĩ ingiuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa gũthũkia thĩ araikarire thĩ na njeci yake aroiga atĩrĩrĩ reke twambe tũnine mũtwe twanina mũtwe kwage handũ hangĩ aya angĩ mangĩnyitĩrĩra Kristo eragwo nĩwe mũtwe wa kanitha na ũngĩcũthĩrĩria wega kanitha na mũciĩ makoragwo makĩringithanio ithiaga ũguo koguo haha igũrũ wa mũciĩ rĩ hakoragwo mũndũrũme kana mũthuri mwene mũciĩ acting as the head ya mũciĩ ũcio nĩ kũrokire mahinda marokire ũranjĩria kũigua atumia nĩ twagĩa na hinya mũno nĩ ona nĩ twambĩrĩirie twambĩte gũthiĩ Beijing Moi tuoka akiuga tũtirĩ ũndũ tweka bata haya mũtwe ũkwehera na wagithio kĩene rĩ na nĩguo mũgambo rĩ nĩguo kuona rĩ haya mũtumia ũyũ haha rungu rwa mũtwe rĩ ona angĩgeria kuoya position ĩno rĩ ĩkarema ciana ici ci haha rungu rwa nyina rĩ nacio cikaga mwerekera kũndũ ũcio rĩ tũkamba tũkanina rĩu harĩa tũrorete family unit nĩyo ĩrathiĩ ĩthirĩte na kĩambĩrĩria biũ kĩa Ngai gũthondeka mũciĩ rĩ yarĩ aciaragĩrwo ciana cia mũbango wake ciana citaciarĩtwo na gũkũ na gũkũ kũndũ ũcio
hindi ĩrĩa tũraikarire tũranjĩrĩria tũra neutralize o Ngai, na niĩ ndĩroiga ona kavarĩa moigaga gũtirĩ Ngai, ta rĩu arĩa moigaga gũtirĩ Ngai rĩ, korwo nĩo mareka maũndũ maya no tuge atĩrĩrĩ hatirĩ watho maroina, tondũ mũheani wa mawatho rĩ matirĩ rũmwe, no aya mareka maũndũ maya rĩ ũmenye nĩ andũ arĩa metanĩtie na Kristo ũrĩa arĩwe mũheani wa mawatho marĩa tũkũrũmĩrĩra. Nona kĩrĩa rĩu kĩratũgia rĩ, na rĩu ta ithuĩ atene twaria twĩragwo tũcokagĩra ũndũ ũmwe rĩ, tondũ tũgũtũra tũcokaga harĩa mũtũrio witũ atĩ mũndũ wothe wetanirie na ũhoro ũyũ wa Ngai nĩ arĩ guoya agĩaga maũndũ mangĩ magwetwo. Kũndũ ũcio rĩu tarĩ tũrakira tũkorania atĩrĩrĩ tondũ pastor nĩ atarĩria mũndũrũme ũrĩa agĩrĩire gũikara haha, nĩ gũkinya kũrakinya mũndũrũme akagĩra ũndũrũme wake kĩene, tondũ ũngĩciria gastori kau no nĩ ũrona kabica gaka, nĩ ũrona kabica gaka gũkamatanwo gũkũ ndĩraigua ona githĩ ndĩrona nĩ ta nyamũ cia gĩthaka, no nyamũ nĩcio anga cikaraga ũguo ndĩrona, nĩ kaũndũ kena thithi gakoria atĩrĩrĩ, mwana witũ ona wakorwo no mũnine nĩ njohi rĩ, ũyũ nake woka aheo mbeca anine ũndũrũme ũrĩa gũtigarĩte rĩ, tondũ this one is now much better. Ũyũ nĩ mũndũ mũtheru, nĩ mũndũ ũikarĩte wega, nĩ mũndũ ũngĩhikĩria mũndũ, no handũ hahikanie rĩ githĩ ti kũhikio ahikio, githĩ ndũgũkĩona rĩu handũ hau rĩ, ithuĩ hĩndĩ itũ gũtiarĩ maũndũ macio, na ndoiga ti gũkorwo matarĩ makorwo kuo, tondũ kũrĩa kwa Roti nĩ kwarĩ kuo, no aiguire andũ matengeretie araika, but nĩ hakinyaga hĩndĩ andũ magecokera makamenya atĩrĩrĩ haiya, na nĩ kũrĩ Ngai ugaga ona nona tiguo kwagĩrĩire. Niĩ njendaga kũringĩrĩrio handũ hau ngamathinĩkĩrĩria atĩrĩrĩ, andũ aitũ tũtirĩ hĩndĩ tũrĩikara wega angĩkorwo nĩ tũkuma mũtũrĩre-inĩ wa maũndũ ma ũngai, tondũ kĩu kĩragwo nĩkĩo kĩrori gitũ. Rĩu rĩ haha hakinya rĩu pastor Bull arakara ũguo wothe rĩ, niĩ ndiũĩ ũrĩa gwĩkwo, tondũ nĩ twageria kũhĩta ciana citũ na njĩra nyingĩ, no mbeca nĩ cieka atĩa, mbeca nĩ cioka. No kĩũria nĩ gĩkĩ, aya marareherwo mbeca tondũ ti niĩ ngũreheirwo na ti ithuĩ twĩ haha tũreheirwo rĩ, mareheirwo o andũ agima, o andũ makĩrĩ na ciana ciao. Niĩ kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, nĩ tha matarĩ na ciana, matarĩ nacio cia ciana cia Kenya, tondũ niĩ ona wakorwo, na nĩ njugaga haha maita maingĩ ndanoiga kĩrĩa gĩtũmaga niĩ ngĩke na ciana ciene na ngacaria mbeca cia ta rĩu hĩndĩ ĩyo raigua itararĩ gũkũ ndĩrathiaga nĩ ũndũ wa ciana ciaimire 2018 makĩrĩkia form 4 magĩtwo ma university makĩremwo nĩ gũthiĩ ma university. Koguo na kũu ndĩrarĩ gũthaitha andũ njokerie ciana ici kĩ, tondũ nĩ menyaga atĩrĩrĩ ciana ciakwa na ingĩthoma ithomere kũ, cia neighbor ciage gũthoma, cia itũra ciage gũthoma, no cigaitwo nĩ ici ciao ndona. Koguo ngahana mũndũ wĩragwo mũrĩmi warĩ mũgĩ, mũrĩmi warĩ mũgĩ endire kũrĩma mbembe, no akĩmenya atĩrĩrĩ ingĩrĩma mbembe ici ndĩ nyiki no pollination ĩrĩa ĩkagwo rĩu ciakwa cikarehe tũtũ tũngĩ tũtarĩ twega nĩ neighbor ũrĩkũ. Koguo reke he neighbor mbembe njega na he neighbor mbembe njega, nĩgetha pollination ĩgĩkwo rĩ gũtirĩ mbembe ciakwa igathũkio. Koguo niĩ ndĩrera andũ atĩrĩrĩ mbeca nĩ cigĩũke, wakorwo no mũhaka ciũke, no rĩrĩ mbeca icio no mũhaka cithũkie ciana citũ cia Kenya. Good. Kaĩ we mwana waku ũtũraga ũhingĩire nyũmba atĩ ndagacemania na ũyũ warikurutirwo amũrikuruti, ndũkuona no ta kwĩhenia tũrehenia, nĩ kwĩhenia tũrehenia. Okay, thank you. Nĩ Bishop nĩ ndĩrenda tũgĩcoka nĩgetha ũkorwo ũgĩtũtarĩria atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda kũigua comment yaku ĩgiĩ mawaganu ma tũraigua tũkĩgwetwo, no nĩ ngwenda twambe twĩkĩre, tondũ nĩ ngwenda kũhe ndagĩka cigana ũna tũgĩcokeria thutha wa break nĩgetha tũigue harĩa ũkũingĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩhota ku address maũndũ maya na njĩra ndikĩru. Nĩ maũndũ maya mothe nĩ tũmaiguĩte, ta rĩu thaa ici ũguo rĩu ndikara mũndũ ũrĩa ũrĩthiaga wohereire thimbo haha nĩgetha maũndũ gũtiganyitane, na nĩ njũĩ nĩ tũkwagĩra no tũkũhoya Ngai na bũrũri witũ moko-inĩ ma Mwathani. No ndĩrathiĩ na mbere kũrikanagia atĩ kwĩna mũndũ ngũhe mbeca ciringi 300 ũngĩcokereria. Hihi no ũkorwo wĩ hau ũguo ũkoretwo wĩna thĩna nĩ ũkoretwo ũgetha mbeca ciaku nĩgetha ngũnengerie thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Ĩtĩkĩra kuoya thimũ yaku, woya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill ũkwandĩka 5703131 account wĩkĩre Jaza, wĩkĩre ciringi 99, warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. No ũkorwo wĩ hau wĩna thĩna wa ciringi 300 kana 100 kana 200 kana 500 we nĩwe ndetha nĩgetha ngũnengere mbeca, ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ
ku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill kwandika 5703131 account rimwe wikire jaza warikio kira jaza wikire ciringi 99 warikio gwika uguo wikire okay thutha wa kahinda gatari kunene ndakwe mweke wa kugeria nigetha njuke ngunengere mbeca thutha wa kahinda gatari kunene twambe twikirira nini tu nitugucokereria tuthi na mbere na kwibanga. Kameme TV. Saseni, sana. Madam, niko na swali. Je, nikikupea hii pesa sahi, utaacha uchali wako? Hala? Kwani ni kesho? Eti uchapa. Wewe, madam, nini? Wewe relax. Nini mbana wewe? But you're my love. Mimi napenda pesa. Mbona upite hizi shida zote na unaweza jishindia 100,000 times your bet ndani ya Lotto Mega Draw. Paybill number 777-000. Andika neno KTV kama account number. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000. This message has been approved by the BCLB. Friday no tariki 17 March Kameme TV tunyitanire na Bethsaida Victory and Hope Church Ruiro Atalam kanitha uria tongoragio ni Reverend Dan wa Mariamu nituragwetira kwina njira ya riumiriro kesha kuma themwe ciotuko. Presiding minister ni Reverend Dan wa Mariamu na igongona riri nirikahumbwo riri ni Bishop Ben na Pastor Mwangi Zakayo. Kigosho igatongorio ni Martin Janet and the band, Muigai wa Njoroge, Heze Ndungu, Joyce Rogo, Chege wa Wiri na Ngeige. Kesheno nigagukinyire mweko muthini wa Kameme TV tafarira-ini ya Kigosho live iria tongoragio ni Martin Janet. Rekagiriria mwathani maundu maku mothe nake ni ari kurungagiriria njira ciaku. Ni kanitha-ini wa Bethsaida Victory and Hope Church Ruiro Atalam kwa Reverend Dan wa Mariamu ni ugoka na murata. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Kameme TV twikura tafarira ya Jumatatu #AfroMonday Social Monday. Show me a jigger, let me see and let me see the woman that is with. Niguo wa keri tukiri na moko-ini manyene thiini wa kanitha wa Rirembuka. Wa gatatu ni Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Niguo wa gatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style.
cemani na Wanjiko James aka Gaudon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatu nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Kinini kibugudu kamna kinini ki. No gakunyitoge na gagucokeria ngatho cia mwanya muno ningwirie kwina mundu gwa ciringi 1,100 na 2,200 no korwo wi hau tareke nguhe mweke wa kugeria nigetha thome SMS iganona uroya thimu yaku Woya thimu yaku gathi kwa M-Pesa. Wathi kwa M-Pesa gathi wa paybill, wathi wa paybill ukandika 5703131 account rimwe gekira jaza. Wekera ciringi 99 warikio kira ciringi 99 ugekira okay. No korwo wi hau na thina wa 1,000 na 2,000 na 2,000 na 2,500. We ni waturakorwo tugietha nigetha tukunengere mbeca uringi ukuya thimu yaku. Woya thimu yaku thi kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa uthi wa paybill, wathi wa paybill ukandika 5703131 account rimwe kire jaza. Wekira ciringi 99 warikio kuo wekire okay. Ndenda kunengera mweke wa guikara ukigeragio kiragia gwenda gikemo ugerie nigetha njuke ngunengere mbeca mundu tagwo Jawa kundu gwetagwo Kiharo Technical wikura mwena wa Murang'a uyu ni muthuri murata wakwa muno akoragwo na thukuru wetagwo Kiharo Technical kuria mwena wa Murang'a. Thank you Jao na ukigeithia arutwo aku othe. Sukim nda kwena mitambo-ini muno ngona mundu tagwo Munyiri wa Waya akigena geithia gene itu. Thank you Maina Tumburus ekio mundu gwetwa Maina Tumburus ni kwigete mitambo-ini Bono wanda kuna mitabuni muno kiga ati you are watching your favorite show. Thank you Engineer Joe Githiria weche mekura nakagia mekura mwena wa Murang'a Girogo ni thank you MC Goge Reverend Kingori watching a very educative for men wetagwo Murang'a South kama coordinator. Thank you, God bless you Reverend Kingori ni gukorwo hamwe na ithui tugacokia ngatho. Muretagwo kabisa ucio Gotea Bishop. Thank you ndamugeithia nigoda kugeithia mundu wetagwo Hai Karanja mwikura mwena wa Girogo ni etagwo gitao kuria Murang'a Girogo. Thank you twikwo chifi ucio etagwo Jure wa Chithatu na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithui. Mundu etagwo David Kamau ndakona mitambo-ini muno ngona mundu etagwo Betty PMC Kiharu. Thank you Bonwane gukugwetete Martin Karemi wa Bonaza. Thank you ekura mwena wa Ebu. Thank you mundu etagwo Sifo Kamau wa Mamu ekura mwena wa Escarpment kundu gwetagwo Kafunge tugeithanie mwena wa Escarpment Kafunge muno tugacokia ngatho. Jimmy wa PBB. Thank you ucio Jimmy twathoma nake mundu etagwo Dennis. Thank you Dennis twa nake ha Sunday na gikorwo gitutaria maundu ngurani na iganira twirira muno. Mundu etagwo Hai say hi to those guys. Thank you tagwo Jenny Kibirio. Thank you na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithui. No guthi na mbako ngithoma message thina mbere na kunyandikira no tugithia na mbere cha muno unjire twakinya ni hindi ya kwena mbeca nigetha hene mbeca so wa Jam Kupaint. Thank you no kurekete mitambo-ini muno na tugacokia ngatho cia mwanya muno guthi na mbako ngithoma message yaku nigetha gutigira ni twathie na njira njega muno tugacokia ngatho. O ringi ngwirie tugicokerere kwena mundu ngunengera mbeca ngumwe ciringi 3,300 kwena ungi nguhe ciringi 5,500 na riu ni ngwenda kwena mbeca. We oroya thimu yaku Oya thimu yaku gathi kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa gathi gwa paybill, wathi gwa paybill ukandika 5703131 account rimwe gekira jaza, wariki kira jaza wekira ciringi 99 warikia gwikira gwekira okay. Hena mundu ndakuhe ciringi 1,000 kahindi-ini gaka. Elizabeth we mwega we mwena uriku wa bũrũri witũ wa Kenya ni ukuingirite thiini wa kitaitano gitagwo jaza riu ndagwita na ihenya ngunengera tuthendi twi haha nguikie mbere nigetha ukiigua ria mundu akiiguaga mbere. Ni uri waria mbeca hindi ingi riu muthenya waku ni wakinya muthenya uria thu ciaku neighbor na arata mekuigua ukianirwo bũrũri mugima ni urite ciringi 1,100 mwathani agocwo ma riu 1,100 ni guguikia mbere thank you muno ma. Thank you, congratulations Elizabeth Wangari. Thank you ucio ni motani witu wa ciringi 1,100 ni acinyita ni ciake aikare nacio. No korwo wi hau uguo riu ndetha mundu wa 3,300
we wi hau urenda 300 we ni wendenda gwetha thwa kaida gatari kunene na gukunengera mbeca ndinginengera mundu oro wothe. Of course ndingikinengera mundu oro wothe, no nginya o ikinya ria witikio we thimu yaku, we thimu yaku thiko M-Pesa, wathi ko M-Pesa uthi gwa paybill, wathi gwa paybill wandike 570 31 account rimwe ikire jaza wikire ciringi 99 warikie gwika uguo ri ndwikire okibeterere o ringi wikare ukigeragia thutha kaida gatari kunene ngunengere mbeca ciaku nigetha gutigira maundu mothe ni matuika magukorwo magikinyanira. Aikona natwirira thiini wa online, tafadhali witikire go share the video nigetha gutigira maundu mothe ni matuika magukorwo magikinyanira. Tugicokereria tukwite tukwaririo ni Bishop na nikwenda kuigua woni waku wigie waganu uyu hihi niki kiratuma ututhuke mahindini ta maya, tondu riu utuikete tiri mundurume arihikagia mundurume uria ungi na muiritu arihikagia muiritu uria ungi na gatukona ona igoti ria bũrũri wa Kenya rigakorwo ati kwina majaji meguikara thi na magatua cira makiga andu acio mena freedom of association. Hihi turorete na kuna hiu kuna thina nikira ku ngirora kana ngiaria kuringana na uria ndungata ici cia Ngai ciaria ri uhoro uria wi wa ma turi matuko ma kurigiriria matuko maria marathirwo ati ni gugaciarwo ruciaro rwendibia andu meyendete andu matangitarika andu matetigirite nginya Ngai. No ngithoma uhoro uyu urathie na mbere ihinda rito ni uhoro ni ona ni undakaritie ta hindi yo ndari kwa my son ni ndarakarire muno na ngiuga no nginya twire andu uhoro ria wi wa ma na no nginya onao aciari to take responsibilities cia ciana citu. Ako ni mwana wa kairitu reke mwana wa kairitu arerwo ta mwana wa kairitu, mwathie na mwana waku wa kairitu ako ni supermarket ire tiga kugurira mwana wa kairitu mucinga mugurire ndori nigetha wambiririe ku build o kairitu thiini wa mwana-ini wa kairitu. Ako ni mwana wa kahiri reke onithio mundurume uguo meragwo tene atiriri mundurume ni jasho, mundurume ni mundu wa kuruta wira otoguo mutungatiri oigate mundurume wa thiko ici urathera kana mundurume wa thiko ici utarenda gwika kaundu wi arenda tu guikara maica mahana uguo roho cio muru na roho cio mam wina kigongona to ndarenda kunoga we na ndarenda responsibility ni arenda kiratu takiria akuona nakio ni arona gacati tagaka na kuri na roho urathiururuka thiini wa thii wa kiroho na andu ni maregire gutwaraga ciana nyumba-ini ya Ngai. Ciana ciatigeirwo TV, ciana igitigirwo house girl, ciana ikinengerwo arutani na foundation ya mundu riria e munini. Ni ngwiraga ndi munini ni ndoi Ngai na ni ndamenyete Ngai na ni ndutagira ciana ciakwa igongona. Koguo gukorerera ati andu manyitirwo ni mihango mingi mwana uyu agiuka kuinicietwo kigongona-ini ri to ndari na kigongona ona kimwe we wa murutire wa muciarire ukimutwara kanitha ukimuthinekania no ndufuatagirira nginya mwana uyu wakwa ri cukuru iri athomaga ri ni ukoragwo na ihinda ria kwenda guthie kumenya mwarimu wa mwana waku kana no bioneanaga ugatua responsibility ni ya mwarimu ugakora mwana ucio ri na tamenya nie ni ngwenda kwariria andu a Ngai ona aria matari a Ngai to gutire mundu utari wa Ngai mama andu othe turi a Ngai uhoro uria wi wa matumenyerere ciana citu nginya cukuru iria uratwara mwana uragia Ngai e Ngai ri muthingi wa mwana uri ito mbeca ni cikiendirwo muno tundu ngirora ndu wambiriirie hindi ya roti mahinda maria araika eri mokire kwa roti moka tondu Ngai ni arakarite ni mitugo ya Sodoma icanagwo kuu. Ngai akiuga ni akunina itura ririku araika riria mokire roti akimathaitha muno maingire makirega makiuga ithwe tutikuingira no roti nio ina ni amenyaga kundu guku kwina roho wa Sodomi akimathaitha muno makiuga ithwe tutikuingira no riria maingirire ri ndirenda kuga atia kiundu giki murona ti hindi kiambiriria giki ni kiundu kina kigongona giki ni kiundu kina higher authority kwina authority ere iguru muno na ndirenda kumenya ni ngwaria ma whether in the government leki andu a Ngai tukire tuhoe tumomore magongona mothe maria mangikorwo tondu gutire hindi uthamaki uyu ungituika established gutari na magongona mararutwo tondu andu a Ngai ni makomire. Turu nire turauga gohoro wa kihoto #kiri ukona athinjiri Ngai na nithu tutigeirwo bururi ni ithuĩ twina voice kai tutangiarahuka tunyitane tuite thakame ya Jesu tucine ufani ni nitutikitie na magongona twaikorwo aria mara initiate ciana citu matingi initiate oro uguo ni andu mena hinya wa magongona wirega kurutira mwana waku igongona ri muthuri waku wirega kumurutira kigongona ri ku wathire ugithinekania mwana ukimutigari ni umenyaga kana nikuo mwana athire akigarurukira akiheo gaceini akiheo ga chocolate no we ndu mwaragiria oka na kindu kieru nduonaga
koguo nĩ twagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ tondũ andũ acio mokire kũndũ kũu Sodom rĩ kiugo kĩngĩ kĩrauga mokire andũ marĩ akũrũ na mokire athuri marĩ anini na makiuga nĩ tũnengerwo athuri acio tũkome nao tondu uthamaki uria wathamakaga kuu ni wa Sodomi. Riu uthamaki ni ukite twarahuke tunyite thiini wa thi ya kiroho na twarie cararuko na tuge atiriri ruciaro rwitu ri rutikuninwo ni undu wa mbia ona korwo kwaga mbia ri na andu Ngai no metikire kuhoya ri na anake itu no metikire kuruta wira ri tondu ona anake ani maregire responsibilities ona iretu ukauga ni ndigukoma na mundu ngugia mwana ngurererwo no na ndire kindu nie ni njui ngaro ino ndikanjesa nie ngugia orata na Mrs. Gaido ta imagine Mrs. Tukigia orata nawe ati ndari ni yaku ati karanja makigia ndaruidia no ucieri na nikio romance mwe 20 ashindwe kwa jina la Yesu Ngai nio maundu maya mothe na ni arama menya akauga ati andu ati matiwe Ngai they know God aya mareka uguo no tondu wa meririria mangoro ciao ri Ngai akamarekereria makambereria gukona hoi wa mihianano bururi witu we no hoi wa ngoma bururi witu we na hoi wa mihianano na thinjiri Ngai twarahuke Pastor Bull tuge ni twarega na tungauranie magongona mothe na initiation iria ciothe initiatetwo na Ngai ari iguru ni agutuigwa to Ngai ni kiarakarire na akiuga ni ndarakara na ni ndatinia miaka no ikiria gituma andu makwe premature death ni undu wa rihia riu sexual sin irehaga premature death ugakora gutiri athuri mangihoyo kirira gutiri atumia mangihoyo kirira tondu Ngai ni arakara noguo ni no njitikirie njongerere kaundu kwanja no na njigirwo gatagati gatungatiri ye tugaga atiriri bishop yes ma'am ni njaragia cia guku thi yes tondu definitely ndirathi kwa Ngai amen nigetha ndathondeka andu guku ngacoka riu kamanengereria aya ona kuu nyuma no ndimerire uguo kamanengereria tungatiri magakimambatia na guku guthiago he kindu giokire na kindu giki ni kirenda kuingira nginya wira-ini uyu turaruta amen ukona atiriri kwagire atungatiri mahana atiriri nuona ni twathie church mahunjio ni mitheko mitheri there is igiri ciokire gospel of prosperity na gospel ya mitheko comedy ya urona kanitha ngima ithekire ukona nginya amwe ni maroya maguru iguru turi o kanitha nikio wonaga andu othe moigaga atiriri nginya tuhitu nini ona twana mwathani arogocwo na andu aria tuma na inyue thika muririkane ni twaririe ndeto icio mucirumirire we Nancy ni uraririkana wi maragwa ati ugikora andu othe riu moigaga mwathani arogocwo mwathani arogocwo riu gutibataraga ati kugie ati ona gukorwo ati hena altar call hatikoragwo tondu riu atungatiri ni moimire thabari-ini ya kumenyithia andu mehia tondu riri waria mehia muno ri andu ni mekura kanitha hindi ria kwari githomo gietagwo fufuka hindi mutiari aciari inyue no ndaciaritwo andu acio na githomo kiu anga koimite Uganda nio mokite na ngeithi cio ciaragwo ni tukutendereza andu acio nginya ungioniria kiuma na guku urona tari muraikoroka mundu witigirite muno na andu acio hindi ria kwetanwo thutha wa mahunjio mumeri uria uriumira hau ariumira na kiriro kinene muno akarira muno na kigiriko kinene araririo niki onio mehia make amen onio na mawe ni guthira guthiraga njugaga example of okorwo ni ukite utengerete utwarithitie ngari haha mbere hena kirima woni tu mundu kana kindu giatumwo rugame haha ma umenyete ati uguka kugwa na hatire nganja no ungekua ri wi mutwe mwega ni kurirwo ngirira wone Ngai manu wahonokia ha andu acio hindi o mahana guo na andu acio ni maturagio honokio na ni maturaga gwitigira Ngai riu ndeto ici ona hindi no urona turetwo magongona-ini wakorwo ni mohiki na wakorwo ni utarani-ini andu marenda tu kuheana ndeto cia guthekia andu but serious business as in this ati ta wicirie we mwanake uyu haha muyuthi tondu makirio kanitha-ini wi muyuthi utuikite mutumia wa mundurume ungi tonia mwanake ucio na njira nene muno na ndeto ici citige kwario tariri parables brother cia Jesus ni citige riu this time later parables reke itwarie uhoro uyu cana ruku ona ni tuwite uria wagirire na tu differentiate between mehia maya marekwo nehia
maundu mariku tondu definitely all of us are sinners niguo na tutiteagwo ni Ngai ati tondu ni twehia ni atwendaga no ni endaga gutuonia mehia maya timehia and if it means akuria ruhi ni getha wone mehia ni ekagwo guo Ngai ndari theru ni agucamukia ruhi ni getha wone mehia mariku koguo ri tutirenda kuga andu aya to ni ciana citu na ni ciana cia andu aria angi ati ni turamamena muno to ni ciana citu but what do we do ta kanitha ta institutions ni getha tucokie ciana ici matigithuranwo mehia na ehia tondu mwehia erira ni acokaga wega-ini wa Ngai agatigana na mehia handu hau niho ni ngenda gu challenge atungatiri aya ni ndia ndaheana cia guku thiri nao makoerera before tukite kwi mutungatiri Mburu ri ni ngwenda njoke he bishop hanini tu othukana ndimunengere eciragie tugicoka kuri bishop ni tukwenda tutaririe atiriri waganu uyu ni wingirite nginya kanitha-ini tondu ona nimwe ni tuonete kwina atungatiri me thiini wa gayism muno ni mahingurite makanitha mao na ni maraheo teithio kuma na nja nigetha makorwo makiintroduce ciana thiini wa maundu macio mothe tugicoka ni tukurora nako no tugithi kwi mutungatiri Mburu ri riu ri arumeri riu ni gwakinya handu arume othe ni guthera maritheraga gwikira tugoti turogoti ithui turari horo wao gwikaraga wi smart renda kuruta wira riu kare tukinyete handu ati nginya mundu uri na mundu uri ungi ukora no nginya kindu kia mbere riu tiriria waugaga ona ciana ciaku waigua ati hean ko uracicerera ni turamagiria nginya uncles a guciaranirwo nginya cousins we are very careful na njiraga ona muciari uranjirorera hau ako mwanake waku high school na nduri waigua ni aracukwo na kairetu chunguza vizuri mundurume ni kwanjia skado ni agiriire kwanjia gucukwo riu ri aciari waigua kiote ni mwanake wako na ndimwendete tondu ni tiga mwanake wa nyina ng'ania maceraga ri we maundu maria mareka ni marito muno kiu ni kindu kia mbere mwana uyu kuma hari athiri twanjie gutwarana nake tondu thina umwe ukite na kindu kimwe ngukwira both victims and suspect or whatever we are going to call them aria mane thini kindu kia mbere ni uria mundu areretwo wa mbere ugakora mundu uraingira thini wa gayism ri wa mbere ni ari unresolved issues tondu thini wa parenting tugaga atiriri kuri parenting mithemba mingi muno kuri muciari tugaga atiriri kuri muciari tugaga atiriri absentee parent thini wa gikuyu gitu tondu niguo turariria andu na maigwa rithio miruru ri andu aitu ni methire mbia muno ni mendire mbia muno athuri nie ndaririo ni my father Nairobi nie ndigicagi nginya mami akua ani na amerita na twatarioka nie ndingiconoka ngiuga tondu ni murata wakwa ni twakininire ndeto icio nie cukuru ona my father ndoi ni ndiki ndathomaga tondu ni oke atutume na school fees acoke atume marua tondu ndikiro muthia ngutithiete miaka mingi no ni thiagite ati ni ndathomaga gutiari thimu no gutumanirwo marua ona cukuru itu ndiakire thimu ati ni akuhura na kuri andu matumagwo na marua ni my father na mbeca mahana kamundu kareta okajoni makaria bia na magatarura marua marohotwo muno kajoni ni akiro gwe rimwe agithia hati rumu akihenia andu ni ainoka akiheo mbeca agicoka akihura weru na bia ciothe riu ri kindu kia mbere ni kuri betagwo absentee father niega they provide for food shelter and clothes and education but provision ile ya fata ni assurance ya mwana waku na kumushape togo mam bishop Jane akugite mwana waku wambie kumushape na ciana gutire mwana ono mwe thomaga no riragwo gutire mwana thomaga no riragwo ngugi mwana wothe athomaga no rionaga ono ngitindo kinira mwana atia ndathomaga no riragwo athomaga no rionaga so twina absentee father twina remetagwo deadbeat aria maguthirwo ni kirori aria muoyo no ni akuire either life ya ciana icio ni uketagwo deadbeat tondu ni mukuo already ni mukuo he mutumia ucio na ciana icio na niwe mikorere cokaga gukaigwa mwana ni ahitukira kwe ni wako ucio ti waku we ni mbegu waheanite we jubera we gicogo kwanza riu hari acio metagwo deadbeat fathers dara provide na ndaroneka no mwana one ugaga ni ari ithe ndira muonie mathina ma boy child ara maumite hari andu angi ni maikaranagia na ciari yao no metagwo abusive fathers atia bara he nyina athi he ciana amarume nginya ngui na ndigiri cie kuu cithiaga ihuritwo ciothe tondu aura nyina nake akorera mwana rucio mwana nake wakora ni aguthanya witeke nyau nayo ni ya haraka na kanimba kundu kuguturaga ngucanio now
mwana ucio athiaga agetha handu angikora akore mundu na tariu ngizi mundu ciana irikurutagwo kindu kia mbere na aciari maranjua manjigue tondu njikite research ona ndanamiaria nginya Facebook uria ndegwa Bull Kenya mwana waku apaga kweherio confidence hari we ta muciari na mundu uyu akamutua murata niyo twitaga manipulation akamumira manipulate akamunia ndwina githuri ungiukaga kamwana gaka tugaga atiri na gikuyu toguo wagaithe waraheana example ati hitie kenda kuria mwanari yugaga aranunga mburi ni koguo ni kuga atiri yeheragia guilt weheragirio guilt ya maundu maria wekiritwo mega ukarutwo maundu maria mwana waku muri onake nyumba nwaronio na kuria maundu disgusting ugu mundu rumia akiruta thurari akainamirira uria ungiri umuthe njitikiria njeri ugu mamona kone ungi aria ciaria ugaikira haria hakumagira kiorori na ngaigwe kundu kungi athondekete kwega ri bururi nike wathi gwetha kou ire ti ngoma kai heno no ndungi no mwana uyu ambagia kuhenio kahora muikarite nake haha akambia kuhenio kahora thamiri ikoragwo na kendithio undu uyu na waganu uyu na aciari maratuigua anyu no maraikira ona itu no nginya tugaikara tukimaroraga na njugi undu ungi mamu agaithwe haho na Bishop Jane ni mwitaga maito tondu nake ni mami witu aciari ara turarera twana tutire jazire tweciririe mwana ageire kwamba gutuika murata ucoke utuike muciari but that is not the true wageire kwamba utuike muciari mwana uyu agwitigire tondu riria mwana waku wa mutua murata kuria atumia maceaga nginya maundu ma boyfriend ciao na ithe uria nginya sex uria ikagwo ni araceana muiritu wake nginya uria arakenire ati tondu my only friend is my child. Your child is not your friend. Your child is your child first, then your friend. Mwana waku ni mwana mbere atanatuika murata It's true. tondu wona wa mutua murata weheria boundaries mwana ni akoragwo ena mundu enda ku look up to mundu ramuhe guidance wa mutua murata muri aragia ndeto ciothe wa mutua murata gutindu mutakerana na we wa mutua murata no ndunahota kumu-control ithe ni orire ndaroneka tondu utindaga ukiuga ati ni kwenda kurera kana gakwa they are father and a mother muthenya wa muthi kwenda kuma ngui ni kumene njaririe you cannot be a father and a mother ona ko ni uramuhe indo icio muheaga ni umuthomithagia mwari wa ithe itu Ngai arokurathima you are doing a good thing no mundurume wothe tondu mundurume ni endaga mundurume ungi arona uria arume mekaga no ti kuona njuiri o njuiri githondekwo na ndwara na kina lipstick na ni aririririo nake kwa lipstick ici naki mundurume wothe ona mutumia uranjigwa hau omuthe ndauga kwenda kuma kume you are doing a good job but to look for a father figure for this child ako brother cia shukuru yothe ni nyuaga thiwethe mamaguo akoti mamaguo ndungiaga no ngikorwo nduri mundurume ungiona mwega wewe mundu muru wi gitoiwe gutigituika rume othe ni oru theno wewe wacha kutwambia arume othe ni oru gutire mundu mwega gutiga rume othe ni ngui no gaku ati no kau urarera ona ko karerete gutuika ngui nene no nginya we mwenyewe uithagwithie mwitio na weherie marakara ngoro-ini yaku wethere kahiga kagaku kagie na mundurume kariroraga tondu mwana ndekaga na njokere hau mwana ndekaga urieragwo mwana ekaga uria onaga okay tandenda hutia atiri urahutia mwana waka hena tuiritu tungi riu ona iyo turu ni maraingiro thiini wa lesbianism maihurite kuo nginya riu maragana riu ukwegwa tati horo iye airitu nao ni mundu uraugire undu haha na no kugicokera nginya ni urarora no uraria na mutumia waku tondu riu ningi wahota gwitunyo mutumia. By the way, ndai na kesi ondatumirwo na ndokire ha ngiuga mundurume wa ndumire message akinjira atiriri aratunyirwo mutumia wake ni muiritu uria muratawe na aramuruta na marathamira buroti ingi. I am telling you a true story. Riu ri niona ndambire kumuria atiri gwathi atia no nginya haha ni atiriri haha ciana citu irathi ikurite ri you must be very keen as a parent. Uguo Bishop Jane auga na mwana umuhite na njira ciothe umuhite spiritually umurutire magongona umuni nyumba ya Ngai umuhite psychologically twite amamu wa Ngai thomoke hau mentally utwite na ndugakorwo ndauga wape number 1 be a parent to your child then a friend no ndungiamba gutwika murata be a parent na mwana waku ri ucoke witikire na uranjigwa gutwika kionereria kiega kia mwana ucio waku tondu no ngimwira maundu mega atia no arirora uri ureka no aya ni kurora mararora ucoke umenye niki giki mararora internet niki giki marathoma na nie njugaga atiriri ni wagaitho ni maito ni akuni correct nie mwana wakwa nginya kauma gwakwa ndakoragwo na privacy nie ndungijira ati uria andimwiraga gwakwa aringaringia kiingira ndiagire gwake njagire ni ngumuonia ni gitio ni mwana no ndagire kugia na privacy
ati tondu ehithagira kou njagire gukorwo maica make nginya gakinye miaka 18 agathi kugira privacy na gwake no tha ici mwana ucio ni agukumena ni akuona nduri mwega but one day one time ni agakurora one we mwega arume aria me haha nao aria nginya atumia aria nikio ndauga atumia ri reke age na fathabiga ndungiaga mundu umwe mwana ti wa guturagio na smoky na muico ciriago hau na nguku ici cia guthiururuka cia minyonyo kihi giaku kio ri mwega thie karia gikahura mutura na thubu na kimutwe hau ta arume aria angi wa thubu akona uri arume maraikara nigetha atuike mundu rume njuga kona kihi gitiagire kurutagirwo joint cia kigwa kihi wagurira kigwa bara nigitinangirio nginya joint nigetha kianjie kuma kenje kumenya mundu rume ni kwiyumia ni kwiihuria mundu rume no nginya arugame tiga kuonagia mwana ati aroragite izo nini wanakula vitu mbaya ni athia nywe thubu au arume rangi manyuaga. Haya, thank you so much. Tugacokia ngatho cia mwanya turathi na mbere tukienda ndio andu ingi muno maratwandikira no mbere atwandikirira mbere athome ndumiri yaku ni wega ngurikane turi na mbeca ndirakunengera na nĩngwĩrĩte kwĩna mũndũ ngũhe 300,000 na andũ mona tarĩo ithako tareke nguonie mũtaratara ũrĩa ũkorwo ũkĩhotanĩra 300,000 ngũhe oro rĩu oya thimũ yaku woya thimũ yaku ĩkaga ũndũ mũhũthũ bata nĩ ũkorwo wĩna thimũ na tũragũthura oro nĩgetha tũkũnengere mbeca woya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa rĩu thiĩ gwa Paybill wathi gwa Paybill andĩka 31 570 31 account rimwe ikire jaza wale ikira jaza wikire ciringi 79 wikire okay macini yaruta mundu etagwo Maurice Waruingi. Maurice ni we mwega kwa bio we mwena uriku wa bũrũri witũ wa Kenya ora wa Kirinyaga kuria Kirinyaga mwena uriku o tauni sawa rĩu rĩ ndagwĩte tondũ nĩ ũkũigĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩtagwo jaza nĩ ngũgeranĩtie nakĩo nĩgetha ngũikie tũbeca oro tũnini ũguo no ũkorwo wiki yaku ĩrĩa tũmaũndũ ũrenda gwĩka na tũbeca kaĩ kũrĩ tũbeca tũnini rĩu ndenda gũkũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300,000 rathimwo mũno nĩndakena mũno na ihinda rĩrĩ rĩũmũ nĩguo kũrarĩ na riũa ma 300,000 nĩnjũĩ nĩgũgũikio oro handũ o we ikũndũgamia wega mũno tiga kũnjikia. Thank you so much, congratulations na ũthiĩ na mbere na kwĩrora tabarĩra yaku ibanga rathimo mũno asante sana. Thank you so nĩ mũhotani witũ wa ciringi 300,000 ndĩna ingĩ 300,000 ngũigire ha no ũkorwo wĩ hau wĩna thĩna wa kĩmũhuko we wĩra waku no kwĩnyua wĩra wanyu no mĩnyonyo mũtiheanaga wĩra wanyu atĩ angĩ makio no we ũtarĩ na mwĩtĩkio oya thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa Paybill wathi gwa Paybill wandĩke 570 31 account rimwe ikire jaza wandĩke ũkĩra jaza wĩkĩre ciringi 99 wĩkĩre okay o rĩngĩ ndingĩhota kũhe mbeca mũndũ oro wothe na ndinengeretwo he mũndũ oro wothe nĩgetha ngũhe rĩ nĩũrabatara kuoya ikinya oya thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa Paybill wathi gwa Paybill wandĩke 570 31 account rimwe ikire jaza wĩkĩra ciringi 99 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene njũke ngũnengere mbeca ciaku ikorwo wĩ nacio chamo no tũthiĩte ro wega tũgacokia ngatho cia mwanya mũno na tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ no reke ngũhe mweke wa wĩikare ũkĩgeragia tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya kwĩbanga no reke tũikĩrie hanini tũkunde tũmaĩ gũkũ nĩ gwa kanine mũno nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Kameme TV. Tatua Mzuka Cash Bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utashinda Tatua Mzuka Cash Bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi shilingi $500,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua Paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde Tatua Mzuka Cash leo. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Mlilia, tukawasikia.
Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, Martin Odegaard has pinned it into the bottom corner and Arsenal are dreaming. kusikia relegation, A night to remember, Norwich City. kusikia wapi kuwekelea. Martin Odegaard and Saka. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. O muthenya na ikereka ria ruhia. Kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno. Ninguna thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera una magweterera ginyari. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukurekiri na opposition. Githurano gia thirari no thondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaini. Thirikari ni ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariura ikabo cia kiuteti na maundu mangi matiganite. Marathethukira thirikari na ihinda riri nini uguo ikoretwo wathani. Ndukubatara guikarania na mundu ihinda inene nigetha umumenye. Thirikari cia counties nicio kindu kiria kiambite kufail andu aitu. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Tatua Mzuka Cash Bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utashinda Tatua Mzuka Cash Bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi shilingi $500,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde Tatua Mzuka Cash leo. Mlilia tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, Martin Odegaard has pinned it into the bottom corner and Arsenal are dreaming. kusikia relegation, A night to remember, Norwich City. kusikia wapi kuwekelea. Martin Odegaard and Saka. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Tuko hapa kwa ajili ya shindano la kutafuna pilipili sinia moja. Atakayemaliza wa kwanza anakabidhiwa shilingi 1,100. Hapana, 1,000. Haya basi, tuanze. Twende. Twende. Kutafuna. Hey. Sawa. Mbona upitie hizi shida zote na unaweza jishindia 100,000 times your bet ndani ya Lotto Mega Draw. Paybill number 77700. Andika neno KTV kama account number. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
Thank you so much. Tugagucokeria ngatho cia mwanya mũrĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Tukĩrega tabara ya kwĩbanga nĩ tabara ya kwĩitũra na kũheana mweke wa kwaria nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ngoro yaku nĩ yahona. Mũthĩ tũraria maũndũ marĩa mekuo na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere tũkĩrikarikia nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka magũkorwo magĩkinyanĩra. No niĩ ngwĩraga wĩra wakwa nĩ ũkũnengera mbeca nĩgetha wĩikare wĩ nacio. Na njĩra ya kũhe mbeca ngwĩraga mbeca ici ndigĩkĩnengera mũndũ oro wothe, no nginya ũkĩona nĩ ũracibatara. Ningĩ gũkĩmenya nĩ ũrabatara atĩa kũndũ kuoya thimũ yaku. Woya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 570 3131. Account nĩ mwĩkĩre Jaza, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wetere ngũnengere mbeca. Wĩ hau na wĩna thĩna wa kĩmũhuko. Hihi ũraiga wĩra wakwa no gũtinda ngĩanĩra haha. Reke ngũne mweke ũgerie hanini. Na nĩ ngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri cigana ũna nĩgetha ngorwo ngĩtamba andũ arĩa maratwĩrorera nĩgetha ngĩũka ngũnengere mbeca we kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill wandĩke 570 3131 account mwĩkĩre Jaza wĩkĩre ciringi 99 o rĩu thutha wa ndagĩka ĩmwe njũke ngũnengere mbeca. Karanja hakuna kuraro ũcio etagwo Jerry Beba, thank you kũrĩa mwena wa Nyeri County. James Kamura Secretary General wa Thika Diocese, thank you Venerable James Kamura, thank you. Githanda wa taxi kũrĩa Murang'a, thank you. Munyĩri wa waya nĩ ngũkuonete mĩtambo-inĩ mũno na tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Mũrĩtagwo Thoita Mũini ndakuona mĩtambo-inĩ mũno. Ngura wa Thika ndakuona mĩtambo-inĩ mũno. Njoke Kinyozi wĩ kũrĩa mwena wa Nyakĩhai Gaturi, tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Hena mũrĩtagwo Gĩthukio kaĩ ethambe once in a week nĩgetha athi kũndũ guothe agathiĩ ga-survive. Thank you so much. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Mũrĩtagwo Mrs Mũnene wa Kahuro Chemist, thank you. Mũrĩtagwo Kamau wĩ kũrĩa Avai kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, ukaiga tune with my wife Kameme with my wife Eunice Jerry kũrĩa mwena wa Kagio Kĩrĩnyaga. No ngũthiĩ na mbere kũngĩthoma ndũmĩrĩri yaku. Teacher Oscar wĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri Girls, thank you. Na mũrĩtagwo David Kamau, no ngũthiĩ na mbere kũngĩthoma SMS yaku. No neke nyambe heane mbeca. Wewe wĩ hau ũgũkwendaga mbeca, oya thimũ yaku ũgathiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa wathiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩka 570 3131 account nĩ mwĩkĩra Jaza wĩkĩra ciringi 99 no ndĩretha ngũnengere mbeca. Waitherero niĩ wĩ mwega biũ wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Murang'a. Kũrĩa nĩ ũthakĩte mũthenya waku? No reke ngwĩre ũmũthĩ anga nĩ ndageragĩria gũkĩra thikũ ici ingĩ, anga nĩ ta ngũiguagĩra. Ũmũthĩ mũthenya waku nĩ wakinya? Ngai atĩ cigana? 100,000. No harĩa thaa ici tangiuga mbu mũno tondũ nĩ ũtukũ matigakĩngore mone kaĩ ndakĩrĩ gũkũ. Aya, thank you, congratulations, mbeca nĩ ciaku. Thank you mũno. Asante sana, thank you, congratulations. Nĩtagwo Waitherero na rĩu ndatigia 300,000 na ciringi 500,000. No korwo mawĩ hau ũguo ũragio nĩ kĩmũhuko ũguo na rĩngĩ wĩna thimũ yaku, oya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 570 3131 account wĩkĩre Jaza, warĩkia gwĩkĩra Jaza wĩkĩre ciringi 99, warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre OK, ikara ũkĩgeregia rĩngĩ woe thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 570 3131 account wĩkĩre Jaza wĩkĩre 99 wĩkĩre OK, ũnjeterere njũke ngũnengere mbeca. Besta Buru kwĩra mũndũ ũngĩenda gũtambũra mĩtambo-inĩ ũratwĩrorera? Harĩ arata maranjĩrorera mũno he mũthuri wĩtagwo Kariuki wa Comfort Homes, nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ supporter wa Boy Child. Ngai amũrathime to Kariuki wa Comfort Homes that together as one na family yake. Ndĩmũtambũre na njĩra ya mwanya mũno. He mũtumia wĩ kũrĩa Naikuru wĩtagwo Miriam Mwanya Makĩma aranjĩre mĩtambo-inĩ, Ngai toro mũrathima. He mũtungatĩri tutungataga nake wĩtagwo Pastor Kiame kũrĩa Keno, Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Ndĩna andũ maranjĩrorera nginya me diaspora, kũrĩ na team diaspora, nguga Ngai amarathime na meke wega. He mũthuri tutungataga nake wĩtagwo ithe wa Kariuki na ũngĩ wĩtagwo Sam na no maranjĩrorera, na mũirĩtu wĩtagwo Mercy na Esther kana nyina wa Henry, othe nĩ maranjĩrorera na nĩ marauga nĩ mararathimwo na nĩ tũrarĩkanĩire nao atĩ no nginya tũrũgame wega, na mũndũ wothe wĩna kahĩĩ no nginya kagĩe na mentor na gatikwagĩra mũndũ wa gũkarora. Koguo Ngai aromarathime, nĩ ndamenya amarathime. He mũthuri wĩtagwo Elder Joseph nĩ my friend, nake Ngai amũrathime, na mũtungati wĩtagwo Mwangiza Kayo wa Kamũtĩ-inĩ onake ndakĩrĩ mĩtambo-inĩ. Ngai aromũrathima mũno. Ndĩna andũ aingĩ mũno othe nĩ ndamageithia. No ũngĩ wĩtagwo Pastor Kiongo aratũrutaga ũhoro atĩ kwĩ ndaimono ikoragwo cihana andũ a Sudani, ndaihu njirũ na ngwĩciria nĩcio ici atakĩte kĩrĩma gũkũ nĩkũnyitanĩte tondũ gũkĩrĩ na thĩna mũingĩ mũno. Ngai witũ aromarathima, no niĩ no ngũthiĩ na mbere na kuga mwana wa kahĩĩ nĩ agĩe na mentor. Amba ũnyitĩrĩre hau ningĩ nĩtũgũcokeria hau ũguo. Hena mũndũ ũngĩenda gũtambũra andũ erĩ kana atatũ ũguo na ihenya?
Simon atongoragia youth citũ thĩinĩ wa Kenya yothe na nĩ kũgeithia youth cia kanitha itũ thĩinĩ wa Kenya yothe nĩ mũreka wega nĩ gũikara wega na mũgĩthikĩrĩria debate ĩrĩa ĩkuo inyuĩ na inyuĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ wa Nduta na Njagi ucio nĩ mwanake mwega mũno no magĩrĩra wega mũno na Kezia kwĩna mwana mũtumia wĩtagwo Sally wa kũrĩa mwathoma nake Kahawa West na nĩ wa Maragwa aranjĩra maũndũ marĩa wamarutire ndarĩ matirĩ mariganĩra amen nĩ wake makĩho tũthiaga kwĩna andũ aingĩ kwĩna mũtumia wĩtagwo nyina wa Mũthoni wĩ kũrĩa Mwea na andũ arĩa matũteithagia gwĩka ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ othe ndĩramona haha thengi nĩ njĩrĩ ũkũnengera mweke ũngĩ hangĩ tũkĩmaitwo Bishop hena mũndũ ũngĩenda kũhutia mbere ya ngũrĩtie kĩũria ndĩrenda gũkũria ndegwa burura menya nikindenda nita mũthiĩre niĩ ngũtambũra kanitha wothe wa Grace Chapel ndawĩrorera haha ndĩrona othe kuma ciarĩndĩ witũ nĩ maratũthikĩrĩria na maranjĩra mamere ũhoro ũrĩa wĩ wa ma tondũ nĩ twatiganirie kĩgongona kĩrĩa gĩkĩama kĩa Ngai na tũkĩnengera ciana citũ ndũrĩrĩ imarerage kwoguo kanitha wa Grace Chapel nĩ ũthikĩrĩirie mami witũ Nyahururu nĩ ndĩramuona nĩ aranjĩra kairĩtu gakwa thiĩ no kinyere hau nĩ ngũthikĩrĩirie ngona Reverend Eric ngona Reverend Lois Pastor Florence na Ian wakwa tondu twi ndugu muno ni turi ndugu ona gutuika ni twagikanio kugia ndugu no nioi ariga ni mundu mugima nioi na nioi wega muno ona taru ndiramuhurira ngamuna nduika ni uramenya Ian kwina kanitha uretwo Thedekia Gamira Ian thende ya maundu matatu njitikiria itutwarie tondu ni tugukiaria ni wega kwira mwana waku ati ni aguthi kioro na ya guthuria ndikwanirira no maigua na ya guikara thi kuguo ndikautithio wira ũngĩ ngamwĩra ũguo na kamera tondũ nĩndĩrona wĩna shape njega niĩ ngũkwĩra maũhoro rĩrĩa ũrĩigua mũndũrũme akwĩra kana gwĩta sweet boy kana kũhutia ũmwĩre nderirwo nĩ mami mũnjiari nyamũ ĩno nĩ ya gũthi kĩoro na gũthuria na gũikara thĩ kuguo ũndũ ũcio maũndũ nĩ matatũ tu ma mũndũrũme kuguo mũndũ ũroka gũkũhutia ũguo rĩ mũndũ ũcio ena hidden agenda na wagĩrĩire kũmũkemea biũ matige kũhagia nĩ matige mũndũrũme ona aringaga tarĩu niĩ ciakwa nĩ cirutaga mũndũrũme aringaga ũrĩa ũngĩ kĩande ũguo haha ũguo no ti mũndũrũme atĩ ũtpatagi mũndũ ũrĩa ũngĩ on the back ucio nĩ maroho ma Sudan nĩ maroho maraihu mairũ mũndũrũme ndagire kwĩra ũcio ũngĩ I've missed you ona mũndũrũme ndagire kwĩra ũcio ũngĩ I love you arũme meranaga I respect you mutumia na no ya mutumia kwa mutumia atumia ni muhetwo wendo kiundu kianyu inyuĩ rĩu mwĩbangei ndio tucoke atiriri hena father wa ndumira na hega point kega muno mbere ajurite Bishop Kĩũria araiga atiriri na igate allow me to add another cause of sex marriages it is the way the kids are brought up akiga atiriri ati ciana rĩ thikũ ici ititika cia tuhititikagirio guthaka na ciana cia tuiritu no matwaragwo boarding yao magaikara mariki akakorwo boarding yako iritu kana akorwo ku ndari na chance ya ku interact na riri na tuiritu nake no tuiritu mutikahutania number 2 kiga atiriri airetu ri matiratho koguo ri ndarahota kuinta aturite onete arume magithaka nao magathaka namo na riu ri kana karia kanehutiriria muno kairetu ka miaka taru ka miaka 16 ri riria kahire kana karia kangeihu kahiri ni kuohokohirwo so mwanake ri agathie orire airetu eherete kuri iretu ginya akona airetu bakiatiri the other day a boy of 16 slept with the 16 years girl. Unfortunately the girl conceived was also jailed by the boy. Why? Na andũ 16 mwanake ageka atia rĩu akaigatirĩrĩ o ithuĩ ũguo tũrathi tũthiĩte rĩ tondũ hena mũrugĩte the presence of boarding school it is also creating an opportunity ya gays and lesbians tondũ kwĩ marathi kũ-introducerwo ũkona tarĩu oguo ũkaigatirĩrĩ hena maũndũ mwanake arera gwahutia mũirĩtu ũkohwo rĩu makona handũ ha gakomana mũndũrũme ndikũgĩa ihu uti mundu kundu gutwarwo auti kundu gwika uguo Bishop atanaria ri father ucio atwire kahi kau kohetwo ko ni ni de committee tuthie na hashtag ino erekirwo kahi kau akomaroho mohwere na kairetu gutire wa kwandana wa mugongo na njoke ngwire mawatho macio undu muroria mwanake wa kahi araninwo nu araninwo ni mundurume uri ungi gitumi ni giki tariu turageria gutinda tukiguithia uria tukugia na bunge tuthanduru tutitwahota guingiria ati atumia ingi kuu
drama determinants ama maundu maria marekika parliament, and that is the law making institution. Ni arume nio mathondekaga atumia maheo women fund, women enterprise, uwezo fund, agau now. Hatire muthuri umwe wokira kiuga atiri ona thuri magire kwethesa. Why? Because they have the power with them. In fact, arobere batua mawatho. Yes, nio mathiaga makahitukia kamwana kahira muiritu kohwo na mari eri na makenaga eri ki hamwe no anyita riu tiga guthuka mundu abonyite toke kwe bishop ne keto munagere kanya gake nigetha iye kaundu ena kaundu kagoto ni maitu batho igatiriri na niko ndenda kuruta tondu we bishop ati riu ri kigongona kuria twathia riu tugathathaia mwathani tugakanio mehia tariu ni ndikana ndathia kana ya mutaratara athuri mangionire mukirugaruga kaundu kiri murugire ucio mwina guo ti mwega horerai kai kigongona kiria twetigagira ri kai giathire ku riu kigongona giki ni comedy uguo maitu iga kana gukora ati andu matiretigira Ngai twad the same ona kwena atungatiri aige toro tiere kana no tiothe no maratwika ati marahuthirwo ku introduce ciana thiini wa gayism na lesbian hena rogano rego kwate muiretu mutungatiri umwe na ni mutumia maikarite na muiretu haria kigongona-ini no kuhutania marahutania mehari uguo mbere mehari you know the dignity ya kigongona ri kuri andu mangiorire mathie makanio monererio njira ri riu nikuo marathie kuninirwo na makerwo atiriri mwi sawa tukurora na kuka tugwika atia njugi atiriri kiugo kia Ngai no nginya kiama na kiario na tukiaria ati kuri na mitano mingi mamgaitho tweidi twainaga atiri kuri na mitano mingi na tukumucokia ku nikuo ndereirwo na uhoro uria wi mama kwikorwo kuri kundu njui twareretwo na gwitigira kigongona ithuĩ tutingiakinyangire kigongona na kingiakinyangirwo ni mundu withahitie atungatiri marugamaga magacina ufani uria wonire mundu gwetwo Haruni ciana ciake ria ciathire kuruta magongona kigongona-ini na matietikiritio kuruta igongona Haruni akirwo oya ufani ucine kigongona tondu ciana ciake ni cianinirwo riu ri kigongona ni kiagire gwitigirwo tondu one andu marathie angi marathie ni gwitwo ni andu to ndathie handu ndahunjahunjia we ona no uhunjie we ona no ambiririe ona ndari na mentor ona ndari no horo wa gwitigira Ngai na wangi thome tukiugo kia Ngai njitikiria ito ndi muthinjiri Ngai nyingiria andu na kiugo kia Ngai to magongona mothe maumanite na kuri Ngai kwina magongona ma gwithondekera kwi magongona ma kwita na ni kuri na magongona ma gwitugiria Romans 1 kamuhari ka 22 gakauga atiriri muthikiririe nigetha mutige gukenio ni kiro ta nyoni na mutikanyuage maria njira-ini twaugaga ati mutikana nywe maria ne maingi mai makwaraha no ni atiriri muthingi wa maria maya ri ohana atia foundation yake wambiriria ri kina kirathimo tondu kiko gitire na kirathimo ri kina kirumi na kina uthamaki urathamaka kundu kuriku kundu kou kethome karanja thiini wa ibuku ria Aroma ni imwe twanjiririe hau kamuhari 22 nguthie ngirugaga meiraga ati ni ogi na matwikite o irimu andu acio na handu ha guthathaia Ngai uria mutura muoyo mathathayagia mihianano tondu handu he Ngai mutura muoyo hatingirehwo thahu andu matingihutanagiria kigongona-ini andu matingikisanaga kigongona-ini so no nginya makorwo ni meheririe Ngai uria wama Ngai uria mutura muoyo na mambatha akiambiriria ugire ati na niguo Romans ino irauga ati ti ati andu acio matiui Ngai ni moi Ngai no makaharukwo ni wendi wa mbia tondu riria riothe mawagia na horo wa kwenda mbia gwitugiria kuonekaga gutwarago na makari manene ni gukinyagirira handu tongeyerega ni nendaga gwitikia etei wega wakwa njitagiriria ngoro iria horeri so one wambe umenye ti magongona mothe mathathayagio Ngai uria uturaga muoyo na niki andu ni mekwenda mahoe muno tondu ona uhoro wa kuigagirirwo moko o kuria wakinya ni gukoragwo na impartation na no uigirirwo guoko ni mundu utaranyuaga njohi wambiririe kunyua no uigirirwo guoko ni mundu mama batha
utarare mutharia upea mwiri uguo uiguage nani ana jigero moko guo njukire na mburu na wakinyiro kaiguaga ni maendeleo wakinyiro konaga andu ni marahuthira grace ya Ngai uria itagiririkeire tondu no nginya tutingieheria Ngai twathiaga kwa Ngai twina utheru twina thingu twinyihitie na ni twetigiraga na andu ni marutururagwo no riu ri andu ni marekererio kanitha mabatithio maigirirwo moko no matikahunjirio gospel of righteousness na character maundu macio mothe tondu riri atungatiri angi ni atungati na no nginya witikie kana urege ni kuri na kigongona kia aina fulani kiria gikoragwo gigithathaio makeherera Ngai na kio gikauga atia gigathie na mbere na gutwariria ati meiraga ati ni ogi na matwikite oirimo hau handu haguthathaia Ngai uria mutura muoyo mathathayagia mihianano ithondeketwo ihana andu aria makuaga kanyoni kana nyamu cia maguru mana ona kana nyamu iria itambaga ni undu ucio ri Ngai ni amatiganeirie mekage maundu moru maria ngoro ciao ciiriragiria ona mekage maundu na uria ugi wa maundu matari thoni 25 makuranagia uhoro wa Ngai na maheni mathathayagia na magatungataga indo iria Ngai ombire handu ha muciumbi we mwene uria wagireire 26 koguo Ngai ni amatigite mekage ciiko cia urathoni atumia ao magaruraga mitugo ya nduire uhoro-ini wao wa gukomania atumia ao magaruraga uhoro wa nduire uhoro-ini wa gwika atia wa gukomania gukomania na athuri ao magekaga maundu matari ma unduire koguo ni kuri unduire sex nginya kwa Ngai ni unduire mtungo kwa mtungo msuri kwa mtumia kwa hivyo hakuna mtumia kwa mtumia mauti maundu ma unduire ni tondu uge ni uingihikire muno makiria ri magarurite nginya kigongona kia Ngai maratharaniria nginya kigongona-ini ni njikaga deliverance na ni ndeiguireire maundu maingi muno ukiigua mundu akora ndahirwo appointment ni mutungatiri akinjira nigetha njohorwo na hike no nginya athie na maguta adindikiririe twi kigongona-ini ni kuona atindikiririo maguta si unaona kuna madhabahu inastrengtheniwa na thina maguta no nginya batindikwo na tondu na wandu ni maregire gucaragia kiugo kia Ngai ungikerwo ni mundu utindikirerio mwire ndutira kiugo kiria kiugite ati njuke ndi mutheru undindikiririe na maguta ako ni kiugo ri nie ndikireo no ako hatire kiugo ri ndumucindithie pio na kungihotekeka uthie wiki oguo nigetha agie na mutugo mwega to kiu ti kigongona kia Ngai kwina magongona maingi andu meyamurire reke ndikie 27 ona arume matigaga mitugo yao ya unduire uhoro-ini wao wa gukomania na atumia ao makaheaga gukomania oene buru makaheaga na karanja ti muroria turirikia ri ni mupia pio lakini lazima kuwe na madhabahu isio ya Mungu ni kuri kindu gisponsaga thiini wa thi ya kiroho maroho macio mekuo na makanitha maingi mena maroho mau ma gayism lesbianism ugakoragira nie de bishop de na kairetu ka lesbian na nigetha kigongona giki kigie na hinyari ni kuri na ngai cia mihianano ikoragwo cigitwo Ngai ya marora agatutiganiria akamatiganiria ugakoragira ona nduraconoka ona mwikanitha-ini urarora pono handu ha kurona na ni wega ona andu mathikanitha horia ithimu thiaga nyumba cia Ngai mucemete rekei tuhe Ngai gitio na kwiko ni kuri kundu guthahu karanja bururi wa Kenya ni muthahu na Ngai ni aroria atiriri arawi mekumaku machine ofani turirire Ngai twite kanjo tuthiuruke guku ndegwa buru tuite mai twire Ngai ni twarega. Thank you Bishop. Asante sana tugacokia ngatho cia mwanya tuthiite ro wega muno tuthiite na mbere na kurikira thiini wa ndeto ino na no wega ngurikania tuthii na mbere na kurwo gitwarithie nigetha gutigira ati nitoko tukwenda kuigua woni waku na ni njui cha muno gutunengera mweke nigetha tuigue woni wa mwiroreri nigetha tuigue tukurora naku
no nĩ wega ngũrikĩre tĩrĩ na mbeca gũkũnengera 300,000 nicio ndĩrehariria ngũnengere we kuoya thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 570 31 account mwĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia wĩka ũguo wĩkĩre okay wĩ hau na wĩna thĩna wa kĩmũhuko ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 570 31 account mwĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 99 na warĩkia wĩkĩra ciringi 99 weterere ngũnengere mbeca nĩ njũĩ tũkuoya thimũ yaku chamo twĩkĩre thimũ hau ũgũthũa kahinda gatarĩ kũnene na tũthiĩ na mbere tũke tuge maitũ batha hena kamutugo ndiũ kana nyinyi mũkeroreire kĩgiĩ ciana aciaria matuko maya mararera mwana wa kahĩrĩ tondũ tawe tũrakeria mũno matuko mũthĩrĩ hena ũndũ maramũcina njuĩrĩ haha na akoneka tarĩ fashion kuo mwĩkĩrĩre wake arathondekwo ta kairĩtu ogone ndiũ kana wonete tũmũhuku tu ciana cirathondekwo ũguo atĩ nĩ ciahinga thukuru agathondekwo nginya ndora nginya ageka ũguo mwana ũcio ũramũ-introduce thĩinĩ wake rĩu rĩ reke manjarie manjuge atĩrĩrĩ andũ okay ndĩraiga nĩ ndĩracokera ngoiga atĩrĩrĩ andũ arĩa ithuĩ tũrarĩ ho rĩ thaa ingĩ twarie tũroneka tarĩ wanalogu ũratũgia no nĩ ngwenda gũkwĩra ma tondũ pastor ũndũ aiguĩtire oiga atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ that thing ya kwĩrwo atĩ equality ĩgakinyĩrĩra atĩ gũtuĩke rĩu atĩ ũũ nĩ mwana wa kairĩtu na nĩ mwana wa kairĩ maiganaine ona mangĩthiĩ macinĩte njuĩrĩ othe kumĩre handũ bara kana mamakio wonaga tũirĩtu tũteng'erete tũkanyita ũ kamwana tondũ he kĩndũ gĩathondeketwo nĩ Ngai mũndũrũme protector haya nao ithuĩ aciari rĩ thĩna ũrĩa tuonire ihĩĩ citũ cikĩona rĩ ĩkũhaica mĩtĩ igũrũ gĩkaima mũtĩ igũrũ kogo njururu gĩkinya haha nĩ gĩteme mũthirimo wega tondũ sister ciake nĩ cionete ũguo rĩ nĩ ciehĩtaga niĩ ndingĩkenda mwana wakwa ageka atĩa kũndũ ũcio rĩ kwĩna kaũndũ gaka karokire atĩrĩrĩ niĩ thĩna ũrĩa tuonire ndingĩenda ciana ciakwa little you don't know atĩ maũndũ macio muonire nĩmo makũmĩkĩte ũguo rĩu tũhana tũthondeketwo nĩ maũndũ marĩa tuonire rũĩ twathire tũkĩambatia mũtũngi thara twagĩraga na kũrĩa kĩanda wa ng'ombe kũndũ twathiaga kuna ngũtwetaga mbucĩ kahũa-inĩ ũcio nĩguo ũtũtũmĩte tũkorwo tũhana ũrĩa tũhana rĩu ũrakora kana kau gaka hĩ keroraga gakarora sister yake macinĩtwo ũndũ ũmwe koguo rĩ gũkinyĩrĩra nĩ kwendwo nĩ kangĩ rĩ akĩrĩ o ta ũrĩa sister yake arendetwo nona koguo gũtirĩ kĩndũ kĩũru aciari inyuĩ mwĩ marika-inĩ maya mũreka ta kũruta mwana wa kahĩĩ harĩa he hake ũmũtware ha kairĩtu mũririkanagie na nĩ ngwenda kũmũririkania tondũ namba ĩrĩa ĩkuo Karanja ya atumia arĩa single na widows nĩ yagĩrĩire kũmakia nginya bũrũri ũyũ nĩ aingĩ biũ na kũndũ ũcio nĩ twagĩrĩire kwaranagĩria ndeto cia ũma tũkerana atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ hĩndĩ ngatuĩka mũndũrũme ta rĩu rĩ niĩ ndingĩrwo atĩ ndĩ mũndũ mũnini ũtarĩ na ũhoti wa kuga maũndũ no nĩ hakwa rĩ ciana ciakwa cianake mangĩenda ũtaro rĩ nĩ ndĩmatũmaga kwĩ ya mama we nĩ ũkuona tondũ rĩrĩ no ngorwo ndĩ mũũgĩ mũno na nĩ ndaraga andũ arĩa angĩ but nĩ njũĩ one kuma kwĩ ithe wao mũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩndorera mwana wega kana ndarĩre nĩ tondũ nĩ andũ agima ta inyuĩ nĩ ya mama wao ona nĩ ngũmera oya ibũri ĩno mũthi mũtwarĩre kĩ mũtwarĩre mama wanyu tondũ ũma nĩ atĩ kuma baba wa mũndũ ũcio ũngĩ nĩ mama wao na nĩ arĩ kĩrathimo gĩake kuhĩrĩirie gĩa ithe kũndũ ũcio rĩ niĩ ngwenda kwĩra airĩtu arĩa rĩu marĩ aitũ mararera twana twao atĩrĩrĩ nĩ ũreka a very big disservice kũruta kĩhĩĩ harĩa hĩ gĩako tondũ kĩhĩĩ gĩaku nĩkĩo kĩagĩrĩire kũrũgama kũu ũtarĩ mũthuri ũcio ũtarĩ rĩ kĩmwana kĩagĩrĩire nĩ basi mangĩciria gũtonya gwaku makamenya na mũciĩ ũcio nĩ ũrĩ mwene kwĩ mwanake ũkoragwo hau na ndũngĩhutia mwarĩ wa nyina eho no wakorwo ũragĩthathaya ũgĩgĩkagĩra mĩgathĩ ĩyo ciĩkagĩrwo gũkũ ciĩkĩrirwo nginya bangi maũndũ ta macio ciana icio mwarĩ wa nyina mena inyatha nake kĩna nyatha mathiĩ saruni ĩmwe nĩ moka mahakĩtwo ndwara kĩmwana gĩkĩ onakĩo kĩrĩkire gĩkamenya atĩrĩrĩ ũtiganu witũ na my sister rĩ no hagũthuguma tu tondũ gaka gathuguma karũgamĩte na gaka nĩ gaikara mũcire that is a difference rĩu nginya mwana ũcio rĩ ũkamũima ũndũrũme wake no nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmũririkanagia atĩrĩrĩ we Kamau no rĩu magĩtagwo maya mangĩ mokire maya mangĩ na tũtamenyaga
mari ya watu acio metagwo Jaden Agalulalu nginya ithuĩ tũgeragia kũmagweta makarema nĩwe mũrori ndũrĩraigua ta rĩu no ti ũru nĩ metwo marĩcoka kũrĩa kwĩ Joyce nĩwe fashion ĩthiĩ ĩgĩcokaga rĩu ũrĩkoraga Anastasia Joyce ũguo Penina marĩ ho kuma anjie gwĩtwo rĩu ciana cia ciana ici ciho cigetwo ũguo rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ thomithia mwanake waku atĩ he is in charge no rĩu atumia he kaũndũ marenda gũka nako. It's a bad analogy ya kuonania atĩ nĩ tũigananire no ihenya rĩa tua gũtemwo harĩa atua kũrwo ũrĩkorerera no tũhũrĩtwo ũrĩkorerera no tũhotetwo nĩ cira tondũ cira watua gũthiĩ kwarĩrĩrio ũkoragwo na mũtumia ũrauma na kĩhoto kĩigana atĩa tondũ nĩ cira wa mbũri ũracirwo nĩ ngari ũkoraga no agũcokere kũu ndĩkĩmeraga atĩrĩrĩ strengthen mũndũrũme ũyũ waciara gwaku tondũ agakorwo either wa ciana na nĩ agakorwo eki ndũkenda kũgĩa na mũndũrũme mũtumia wake akĩũra tondũ nĩ kwagũthwo mũrango maratindĩkanĩra harĩa no gũtonya mbere thondekai arũme mũndũrũme nĩ kĩndũ kĩa goro mũno na nĩ ngwenda kũmwĩra o atumia aya mũndũ ũrĩa wĩna mũthuri wake amũrore wega tondũ ndĩraigua mũkĩmoria mwĩ namba cigana na namba ndiĩ mwaheanagĩra kũ mũrore athuri wega rorai mwana wa kahĩ ta rĩu gwakwa ngwenda gũkwĩra Bishop gwakwa ndũngĩtonya gwakwa no ũkire ũkĩenda kũng'eo na matikaraga kũu no ingĩgamba hui ona ndũngĩmenya tondũ rika rĩa ũrĩa nĩ mami nĩ wa kũgitĩrwo mũciĩ ũcio ndũngĩtonywo no ũrĩa ũrĩũka no rĩu wona waima kana gaku hinya ũgatuo kairĩtu kangĩ definitely you are doing a disservice to yourself. Okay, thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno tũthiĩte oro wega na tũgũthira mbere tũkĩdiscuss maũndũ maya. No nĩ ngwĩrĩte kwĩna mũndũ ngwenda kũnengera mbeca 300,000 nĩgetha aikare nacio na tondũ gũtuĩka kĩrĩkanĩro nĩ thirĩ ihinda nĩ rĩakinya we woire thimũ yaku woya thimũ yaku wathi kwa M-Pesa wathi gwa Paybill wandĩka 5703131 account rimwe wekĩra jaza warĩkia wekĩra jaza wekĩra ciringi 99 warĩkia weka ũguo wekĩra okay we nĩ ndetha ngũnengere mbeca we woire thimũ yaku wathi kwa M-Pesa wathi gwa Paybill wandĩka 5703131 account rimwe wekĩra jaza wekĩra ciringi 99 warĩkia ũguo wekĩra okay we nĩ ngwethaga na ndanyita mũhotani witũ etagwo Annex Mwangi. Annex we mwega we mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Othaya akĩndũ Othaya. Okay, rĩu ndagwĩta ĩ tondũ hena tũbeca ndanengerwo ngũnengere kũrĩa kwa jaza tondũ nĩ ũkũingĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ndũrangeragia mũthuri mũthenya waku nĩ wakinya ndanengerwo ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300,000 atĩ 300,000 ndanengerwo hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ciaku nderwo ngũnengere Leo congratulations. 300,000 inde toigo gũikia mbere. Sikujikia mbere fiyo mama na dakika muno. Thank you, congratulations. Thank you. Nakameme asante sana ucio tagwo Annex Mwangi ni muhotani witu wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300,000. Rĩu ndatigia ciringi 500,000 iria ngũnengera mũndũ thutha wa ndagĩka ta 15 cigũka ũrĩa ũgwĩtĩkĩra kuoya thimũ yake. Ngwĩrie mbeca ici ndingĩnengera mũndũ oro wothe. Have a million kwĩna mũndũ ngũnengera have a million. Have a million nĩ mũndũ ũrĩa ũkuoya thimũ yake, oya thimũ yake athi kwa M-Pesa, athi gwa Paybill, andĩke 5703131 account rimwe ĩkĩre jaza, ekĩra ciringi 99 arĩkia wĩka ũguo ekĩre okay. Wĩ hau na no korwo 500,000 no cigũcenjerie mũtũrĩre. Oya thimũ yaku thi kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa uthi gwa Paybill, andĩke 5703131 account rimwe ĩkĩre jaza, wĩkĩra ciringi 99 warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay. Na tugacokia ngatho chamuno jo nĩ kũhingũra thimũ citu nĩgetha tũkorwo tũgĩcira macira na tũkwenda kũnengera mweke waku nĩgetha tũigue woni waku nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Tũriga atĩrĩrĩ hena mũndũ nyandĩkĩra kĩ atĩrĩrĩ unrealistic rules should be changed. Our traditional and cultural rules should be ended in our constitution. We should let boys be boys and girls be girls. Let there be a difference even in dressing. Westerners should not dictate to us on what to do. They promote same-sex marriage and condition before giving grant. Ugo niguo mekaga nigetha meke ati ucio tago Father Francis Ndung'u uratwandikira uhoro ucio wi wothe. No nikwenda kunengera Ndegwa Mburu kanya na no ngwenda gutabugwa ikora mwena wa Kinangop ndakuna mitambo-ini muno na rineri ezwi ikora mwena wa Keno na mundu tagwo Ruse Mwaro wa Ng'ang'ane ajira ndimugeithie na ageithie Ndegwa Mburu. Riu Ndegwa Mburu tukwenda tutariria atiriri ni gwitũ gĩcagi ngĩrerwo ri niguo kaga atumia mokaga gũcerera mami
na nĩ moka hwainĩ atumia ta 5 no makĩinũka rĩ ngabindo ndĩmoimagari ndĩ kĩhĩ nĩ ũra imagine mbica ya kĩhĩ kĩnini kiumĩtwo nĩ atumia agima atano nĩkĩo kĩramenya gĩgũcomoka gĩgũcomoka nĩ atumia thutha njũrie atĩrĩrĩ ndigi nĩ tũtũrĩguo nĩ maitũ akiuga ya kahĩrĩ mwana wa kahĩrĩ ara brought up rĩ kaĩrathiĩ thirĩte ningĩ nĩ tũheo notion ya rĩrĩ ya boarding school ũguo tũrathiĩ tũseparate ciana atĩ hatirĩ handũ maronana na airĩtu koguo rĩ hatirĩ handũ maronana nacio hihi nayo no ĩrapromote na tũgwĩka atĩa ngwĩciria ngũtwarithio harĩa mamu wa Gaithũ akinya atĩ kahĩ gatuo kahĩ mũndũrũme ambie kuonio nĩ mũndũrũme kuma mũnini ajie kuonio ati no nginya kwĩ maũndũ hardships oguo auga kwĩ hardships ũngĩtunya mwana waku we ũreciria nĩ kũmũteithia ũramũteithia no nĩ kũmũte ũramũte kwĩ maũndũ kũrĩ ciana nĩ ciagĩrĩire nginya kũmenya ona mũciĩ ti mwana ati akarĩa arĩ ehũrĩrĩria hau no ndore arahũra ndore hau rimwe nĩ ũkamũima rimwe nĩ agakorwo rugĩte irio nginya iria atakũ expect no na akarĩa nĩ agĩrĩire arĩe nigetha otuĩke mũndũrũme na atuĩke mũndũrũme aria maratuigua haha kĩhĩ nĩ gĩtie gũtwarwo saluni ona andũ a saluni mauga ndathũkia wĩra twĩrutire gũtwarwo na gathondekwo kĩhĩ nĩ gĩtwarwo kĩnyũthi kĩenjwo kwanza ithuĩ twenjagwo na magathĩ ũgakohana kĩrori ũguo gũkũ ũkenjwo ũguo ũhana kĩrori gũkũ kĩhĩ kĩrutwo gũikara ta mũndũrũme nĩkĩo ndakwa atĩrĩ kĩona wakĩgũrĩra kĩgwa nĩ gĩtie kũrutĩrwo joint ĩrĩngĩwa nĩ kĩneagwo kĩrĩ ũguo gĩtie thĩna ona gĩatigio ciana ingĩ ũngĩrora ihe ingĩ gĩtakĩrĩ nginya handũ kĩna karema arũme angĩ ũrona mũndũrũme ũngĩ arũme angĩ ũrona akĩkĩruta mũgutho mwĩte ambulance to mũreciria ndangĩruta hau nĩ irema iria ciĩ magũrũ no icio nĩcio itũmaga mũndũ ũcio aumĩra taũni oka gũkũ taũni akamenya kwĩyethera kĩndũ na moko make njĩkana ũranyita number 2 andũ ciana citũ nĩ tũciĩrute kwaga tamaa ya mũtũrĩre tumere kugĩa na ngari nene na nyũmba nene ti ũru no ihinda rĩa wetere ihinda rĩa kinya na toyo achievement ĩrĩa nene ona ithuĩ kanitha-inĩ ũguo mama rauga rĩu nĩ tũcenjetie kĩhunjio tũrarĩ na semina kwa mũtungatĩri Mwangi Zakayo turera youth tũrarĩ na makĩria ma youth 600 na nĩkĩo tũrabatara kũmeta semina Bishop Jane maitũ haha Ngai amwĩtĩte raini ya magongona ya kamarutĩra magongona kĩroho na ithuĩ nĩ kũmacenjia meciria anake acio tũkĩmera na ithuĩ matwandĩkĩre mathĩna mao gũtirĩ wandĩkire nenda broti gũtirĩ wandĩkire nenda nyũmba masturbation gayism pornography kwenda kwĩũraga tũganĩria atĩ na andũ a Ngai ĩkae arĩa tũhunjagĩria pokea nyumba na pokea gari kumbe ciana ici ciena thĩna kumbe anake aya nĩ manyitanire na anake angĩ tondũ he kau softness he kau gaoness ekĩrirwo thĩinĩ wake akĩonio mũndũrũme na ikĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ kĩhĩ kĩu gĩaku mwarĩ wa ithe witũ ona gĩtendete maĩ ũguo nĩguo mũndũrũme ombĩtwo ahana tiga gwĩtwaraga saruni atĩ gĩthondekwo ndwara nĩ gĩtinĩrie hau mũciĩ gĩtue mũndũrũme nĩ kĩrũgame ta mũndũrũme gĩtũmage nduka rĩmwe na nduma hau ũguo gũcũthĩrio gatigane nĩ wona harĩa kĩrathiĩ akorwo nĩ taũni no nĩ kĩambie kũmenyera gũthiĩ ũguo watũmagwo ona nĩ mwakĩrora aciari tene ũkora ta menda aciari tene ona imwe tũranagia na mesista atĩ ĩkaĩ mũthee ndagũtũraga tũkĩrema gũkua tondũ rĩu ona gũtirĩ ũndũ wonaga mũnene maũndũ no rĩu mũndũ ũracemania na ici wahũrwo thukuru ũkahũrwo ũkũhũragwo gĩkate awĩ mwana ũrahũrwo niĩ my father ũngĩahũrirwo nĩ kĩhĩ kĩrĩa kĩngĩ no nginya angĩakũhũrire niĩ ndirauga tũhũre ciana citũ no tiga atĩrĩrĩ bara ya ciana ingĩ aciari nĩ matigage ũrimũ atĩ ũthire atĩrĩrĩ kwa nini uligonga nani wangu kĩhĩ kĩahũrwo kĩna atĩrĩrĩ ciatoe ni mwanaume Data we jaribu kugoka. Jaribu ya. Let me tell you. Mwana ũcio wagĩrĩra kumuonia kwĩdefendaga na kwĩrũgamĩrĩra. Reke ngwĩre agũtũra gũthiũrũrũkagia. Nĩ wageithio nĩ mũrata wakwa mainimba metagwo nyina na ithe wa Taris. Na mama Peter nĩ my immediate neighbor. Na mauga me gĩpindi. Thank you so much. Asante sana. Reke njongerere hau. Ndego bura. Na chamo tũhingũre thimũ citu nĩgetha tũigue woni wa mwĩrore tũkwenda kũigua woni. Ndatwara mwana wakwa body kĩhĩ ũraigua kĩretwo iandirĩ. Gĩoka gĩkanjĩra nĩ njirwo nguo nĩ njirwo kĩna ndathire thukuru ngĩmwĩra we ũtũraga ũiyagwo na ndakwĩra mbere ũgĩũka rita rĩrĩ ũkorwo ũiyĩte iratũ kaĩ gũtũra ũiyagwo na
proof you. Uke uyeto iratu uye ciothe. Ona we ukara cio. Na ndauga mwarimu uyu akonde kuya ndagoka gwako. Eh, arafu kare gani. Ndi mutungatiri koguo niguo. Nyeire. Ndibro ni ang'ang'ane ni ang'ang'ane na muturire. Nini. Na nini biwe kade yo basi. Na ici kade yo to nio technician kuria kanitha-ini. Very strong guys. Ndingĩringaringĩrwo guo ĩko. Ucio nginya riu agĩtũreagĩra bunjo na tũtikĩrĩ na ũrutwo gakũhunjia. Mami ndona mburu akũrorete ũguo nini. Tondũ marĩ ndorotagwo nĩ atwĩkire. Nĩaire nĩacokia icio. Ewe tũragia guo. Ego tũrahũra. Ndĩrerire mwarimũ nĩ ngwenda kũmenya ũ mũndũrũme wa mwana ũyũ aiagwo nĩ mũirĩtu. Akorwo ndũkũiya rita rĩrĩ. Wene. Okĩyĩte iratũ. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya marĩ tondũ twanĩte hamwe. Chamo tũhingũrĩre thimũ nĩ tũkwenda kwaria na eroreri aitũ nĩgetha tũigue woni wao. No kamũira Chamo kũhingũra namba citũ cia thimũ nĩ wega tũkũririkania atĩ wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 500,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Wĩ hau na wĩna thĩna wa ciringi 500,000. Uga no andũ acio no kwaria maragia andũ a TV nĩ mĩnyonyo gũtikoragwo na mbeca nĩ ithako. We angĩkorwo nĩ ugaga ũguo ndagũthuitha ndũgetigĩre kũingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ tondũ na gũtirĩ kĩndũ ũkuona. No we wĩna mwĩhoko na wĩna kĩrĩgĩrĩro ya thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi kwa Paybill wathi kwa Paybill wandĩke 570 31 account wĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia wĩkĩre ciringi 99 wĩkĩre okay o rĩngĩ ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi kwa Paybill wathi kwa Paybill wandĩke 570 31 account wĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia wĩkorwo wĩkĩre okay nĩ ũkũhe 500,000. Rĩu twĩkĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo quick fire ya gũcokia ciũria na ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũcokie ciũria nyingĩ twara kũngĩhoteteka. Twetereire Chamo tũhingũrĩre thimũ nĩgetha tũkorwo tũgĩcokia kĩũria. Hena mutumia rega kunyandikira message akiga atiriri mutumia wake ni araingiri muthuri wake ni acokete ku demand makome nake na mbere na makome nake na thutha okora ni undu wingite thiini wa kihiko mutumia ucio tungimutarate tondu ndarenda kuruci kihiko giake no muthuri wake ni ara demand yake ogwo ndungikara na indo cieri itha witikire kuheana na kuu na thutha arenda kana wape umweherere agie mutwe hau atire maundu meri nie ndigitinda na nie ndukanjire nguhoere this is not a matter of prayer, it's a matter of making decision. Mundurume uyu ni athite agacemania na andu angi marona na icio iyo ni wetagwo gayism tendencies ni aje kugucirio ni roho wa gayism ringi rathi na kwa kaigwa rumene marakoma na andu angi na thutha mwari wa ithe witu you have two options witikire gukoma nawe na thutha uture na diaper uthukangitio na thutha kana wambe weherere mundu ucio umwe time na wathie kwanyu ndukanahenanie riu mahia mangi ni matie kuhingiririo ria atumia angi mago ni maundu mangi aranjira hau no ukorio mariko nie ndingihota gutariria mere mamenyage kiria gia kuriire. Okay, thank you. Tũgũthira mbere gũcokia ciũria aĩtĩkĩra gũtũhũra thimũ ũkatukĩra namba citu thĩinĩ wa screen yaku nĩ tũkwenda angĩkorwo wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ waganu ũyũ ũcokete kũingĩra gũkũ andũ mareka mawaganu maingĩ tũgwĩka atĩ tũkũrora nakũ nĩgetha gũtigĩra atĩ maũndũ mothe nĩ matuĩka magũkorwo magĩkinyanĩra. Hena kĩũria njĩrĩga kũũrio nĩ mũndũ no tũkwenda tũgĩcokie kĩgiĩ mũthuri wakwa nĩ akoretwo akiuma nja yake na thuri macokete gũkorwo makiuma nja ya kĩhiko na we maitũ tondũ you know ni hotete guikara thiini wa kihiko miaka mingi muno na mutumia akiga atiriri akoretwo akiona muthuri wake ni akorwo akiuma nja ya kihiko no riri muthuri ni arihagira ciana ciake nyumba na akareka maundu maria mangi mothe no muthuri we na mutumia na thina nake ati ni maga nja ya kihiko ni kiure njira na njira o post buru mutumia ucio ngimutara atia akorwo ni aratwira atiri ndathire ngimunyitukia ngimenya maima guku no andu aingiri ona mangirita perceptions tondu mundu uyu ri ringi neronire ka message aranjiria kuona mundu uyu taikaga atia tathiaga kundu andu ri ni maranirie rekete kiria mwire atiriri itho wa Kabura wi mwega muno ni urariha thukuru ni ureko no haheno gwati ndungiumaga kumanga na kuu ukanjokerera tondu ni uri ndera murimu kana ukindeherio maundu matari mega plus ndingeigua ngwendete ingimenya uma kundu kungi mwaranirie. Okay, thank you. Tena tuigora thimu citu nigetha tukorwo tukioya kiuria we mwega. Hello we mwega nekoya fiwe turaria nau aria na Kamau Mathai kuma Kinare. Woni waku kuga atia Kamau witu woni wakwa ri ogwo pastor arauga mwana wa kahĩĩ kwanza tondu we wina maundu
Ũngĩrora mũno nĩo mena maũndũ maya mangĩrĩ. Nĩ marorwo mũno tondũ rĩrĩ. Marĩrio o ũguo arauga tondũ rĩu maga kwarĩrio nĩ kuonanio tũbaba tu nĩtuo tũratũma maũndũ mangĩ mahanĩke. Reke mwana oerwo ahĩtia reke oerwo ikinya rĩrĩa rĩrĩake. Okorwo nĩ gũtandĩkwo mwana nĩ atandĩkwo kuma ĩmwe nĩ atige kũnanio. Kũu nĩkuo gũtũmĩte ciana ici ireme nginya ũremi ũngĩ ũkarigwo ũremi ũyũ ona marutĩte kũ. Naiguo wona mwana agĩka ũndũ ũtaroka wega tiga gũtinda ũkĩmwĩra atĩ anga nĩ ngũkũ aboe gĩboko mwana ndakaigĩrwo gĩboko thĩ. Onokorwo thirikari nĩ ĩrakiuga mwana ndagagĩtandĩkwo nĩ abatiĩ gũgĩtandĩkwo noko no hanini. Thank you. No tũgeithanirie mwena wa Kĩnarĩ. Okay, thank you so much. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Tũraria na awa? Tũraria na mũndũ ũgwĩtwo Gĩceregue. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ mwena wa engineer Kĩnangobu. Ũkuga atĩa woni waku kana wĩna kĩũria? Woni wakwa nĩ kuga atĩrĩrĩ. Andũ acio marauga atĩ makome na mwena yerĩ atĩ wa mbere na wa thutha rĩ. Ũcio nĩ ngezi. Okay. Gũtingĩhotekana kĩhiko kĩikare ũguo. Okay, thank you. Nĩ tondũ no tũigua wega. Okay, thank you. Tũranyitanĩra nĩ tũkũnyitana wega. Niĩ rĩ Kĩtombe tu. Hello. Wĩ mwega? Hello. Ndĩraigua kũu. Ndĩ kũu gwaku. Nĩ kwega mũno. Tũraria nau? Ũraria na Wanjirũ kuma Magumu. Ũkuga atĩa Wanjirũ witũ? Nĩ ũrĩa ingĩuga rĩ. Cukuru ici cia boarding nĩcio cirehete maũndũ maya mothe. Tondũ tarĩu kũrĩ mũirĩtu wa my friend atwĩraga atĩ airĩtu nĩ monanaga kĩmwĩrĩ boarding school athomagĩra na matiatigaranaga airĩtu erĩ nĩ mekunana kĩmwĩrĩ no matirĩtigĩra aya angĩ me cukuru hamwe nao. Niĩ ngiuga thank you. Okay, asante sana. Thank you. Haya, nĩtũkwenda kuoya kiuria kĩngĩ. Hello. Thank you. Rĩu rĩ. Hello. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Tũraria nau? Tũraria na Tawara wa Gĩkũni. Tawara wĩ mwega? Nĩ kwega mũno Ngũgĩ. Karibu sana, ũhoro waku? Geithia mũtungatĩri ũcio na atarania acio mageithie. Thank you, nĩ mageithĩka. Ũkuga atĩa woni waku? Niĩ ũrĩkiuga rĩ. Ĩra pastor wa Mĩgate atĩrĩrĩ. Ere anake atĩ nyũmba nĩ njega tu cia mahiga nĩ njega. Nĩ megũgĩaka no mamenye atĩrĩrĩ. Matingĩikara nyũmba icio ina mai tondũ matirimenyaga makĩria. Makĩyohaga ndaiba. Nĩ ũru mũno kĩhinda-inĩ gĩkĩ nĩ gĩũkĩte na maũndũ maya na mũtikamahithe biũ mũhunjia mũmere nginya kanitha-inĩ anake matige maũndũ macio ti mega na Ngai nĩ arakaraga o mere biũ thengio mũno. Okay, thank you. Bishop ena kaũndũ karagwetwo maita maingĩ mũno and me probably rigatĩrĩ separation ĩno yokire ĩgiĩ anake na airĩtu gũikara magĩseparatagwo makĩheranagio rĩ. Tarĩu nĩ thomeire thukuru wa mixed school tu secondary na twatengera ũguo ũkahutia ũguo kora ũgatigaga rĩrĩ imaginations nĩgetha feelings ciaku ikũre na ũgakũra nĩ gũkũrania twahandaga mbembe na mboco cigakũrania no ti kuga mbembe nĩ irarĩa mboco mbembe no irakũrania citũranĩte ũguo wega na he ũndũ igire atĩrĩrĩ separation ĩno tũroka tweheretie atĩ ciana ogori mwana wa kairĩtu akonio mwana wa kahĩ nĩ thũ nake mwana wa kairĩtu mwana wa kahĩ akonio kairĩtu nĩ thũ na gũkorwo na kwĩna mawatho marĩa atĩ mwanake ũngĩnyitwo kĩengage na mũirĩtu rĩ mawatho macio
Ni ma contribute mawatho macio ni ma contribute muno tondu wa riri mwana wa kahi na mwana wa kairitu gukorwo makionana ona makiarani ni ubi wa Ngai to no nginya ukorwo wina mawigwi na ndwagiriire kweherio mawigwi-ini mari and especially wakinya age ya mawigwi na maundu maya ni maundu ma Ngai koguo ni kwagirie ciana cia tuhi na tuiretu magatwaragwo hindi makaintamingo makaraniria na nigetha o gatagata-ini kauri you never know. Na on top of that gukoragwo na ma counselors ona ma supportwo ni thirikari kana andu ta Pastor Bull ni urona ni marahota ona mari na passion ya kwenda kwariria ciana ici cianake kurwo no guthondekwo kiundu thirikari-ini itu ri atungatiri ta metigirite Ngai ri atungatiri maragia na grace yo ya kuhota guthikiriria ri ku introduce ati ciana ici ni irethiaga kuonwo ni iri aragirio anake ana iretu ni marirehagwo hamwe nigetha ubi wa Ngai tondu ngi athire form 1 agikora godfather yake ni wa form 4 akiintroduce kwi mundu wina meciria ma ngoma kwi mundu utaritha kugwa gathie ahenereirie mwana uyu all of a sudden mwana uyu akeherio ubi-ini wa Ngai kugwa feelings ciake ri ni cia mundurume akeherio ni wega makonana makaraniria magetika tona taru ingiona mwanake wakwa andeheire mwanake mwenzake ri na njuria njeri turathomaga nake magakoma nake mutumia ungi uranyandikira ena ruo rungi akaiga atiriri ati mwanake wa miaka 15 15 ena miaka 15 na ingirite lesbianism wone muire mutumia uranyandikira ndikumugeta ritwa riake kugwo ni magireire gukanswo wikwo kindu gitagwo counseling na kuhoerwo na muno na aciari mugitwara ciana thukuru ri twaragira ciana mbere ya nyumba ya Ngai mugaturehera tukamahoera mukambararagiria ciana cianyu magongona ati ona ngithi introduce undu-ini ungiri kigongona kia Ngai na mahoya Ayufu ari mundu mugi muno Ayufu nio ni kuri gayism Ayufu nio ni kuri lesbianism na nikio Ayufu arutagira ciana ciake magongona o kuringana na mwana ritwa riake miaka yake no riu ihinda riri tuhang'anagiria school fees birthday ati no wiciririe muno uri ungitwara nginya mwana kirafu birthday handu haririo ngia mwana umwitire muthinjiri Ngai mwana weigirirwo uri arathia gikuraga ni athie atwaritwo nyumba-ini ya Ngai ni atwarwo gwi tatawe na tondu still na ndegwa na mwitikie ri ona matata mayo na mori ona manko maya ona mori ni tukubatara Ngai teriga nyongerere hau horo wa boarding schools ri ni ituire kuo kuma miaka mingi muno angikorwo nie mwenyewe ndathomete boarding school you get koguo ni guturite na these things about atumia na athuri ri ni gutuire ona makanitha maingi ni hindi riu marahota guthombocana gutura gugakora haha raini ino ni athuri ino ni atumia ni kona yuthi ni ikaritie hari uguo kundu kuria gutari kwagia tondu nginya cioro ni kuri cia athuri na atumia no mucari tondu cio makome harmless gutire ungitigirwo ngia agurarie kiundu giki ni guka giukite na gikahaipwo tondu Kenya riu ni urona globally gutire kindu kingi turaria tiga horo wa maundu mariku na andu ni mendete guthikiriria muno kindu kieru thaa ici kwina ciana cirenda kuingira kundu kou tondu ria debate nenehire nie ni njui ni twoimaga cukuru itu ya girls ya theri tugathie kundu mathako cukuru ya boys no gathie ugakora ni twathaka na ni tweka atia na no kuri magiagira boyfriends ku ugakora boyfriend yaku ithomaga cukuru na cukuru ina na ungirera riu andu acio mari kuo kihinda kiu ri aingi ao ni magire na mici ina athuri na atumia ao nona so we largely cannot say hakwa nie ndigenda kuga ati gukorwo kwina boarding school cia iritu na cianake ati nira contribute because this has always been there niki undu ithu enyewe tuoete na tondu ithu twi wega biu kwaja guku gwitu kirima-ini ri ni ithu biu gukobia na kupaste we know things koguo riu ndeto ici tondu ciumite na kuria ri ruraya ruria ri no nyende kuga atiriri tariu tha icio ciana njari ithu twina tutire na kindu tungigwatia ati tutirahota kurera ciana wega no naguo muthuri arathuka koiga ihe cio nio ndungicioneria na kuria na kuria ni guthie njera no tunyo mwana waku athie oyo riu ni social services nona ona kurora mwana uru oya guthimwo geta borithi ithu tutire turakinya hau
nä kå hå rä ra kä ana gä akwa gwakwa wega å ru nä nyune å ru nä nyune ä gä tuä ke police case kana thibitarä no ona gå kå ma mwana ona kå mwä ra ca nä ndarega ithu tå tirä tå rahingä rä rio nä mawatho macio me gå kå gwitå kå ndå å cio rä må ndå rathå kia mwana wake nä kwenda arenda gå thå kia tondå nä kå rä andå angä me mwena å rä a mageragia gå kå ma kana gatingä kå mä ka those children moe rights ciao na gwita borithi mwana wa tariu mwana gwa guku ni hinya muno amenye gwita borithi no aria ni mekumenya gwita borithi akora ni wona ni moyo uguo tondu marathomithio nginya cukuru gucokete gwika undu kangi karathi na mbere na ciari ni mekubatara gukome very careful ungirora indo iria hindi ria aciari me mucii makoraga ciana ciothe ci television-ini marona ki Nickelodeon now na Jim Jam now ungirora he kaundu riu gathondeketwo ni athura cio maraturehera mbeca ati mwana a brainwash kuma ekanini amete gukorwo ugikiswo ni mutumia ngiri hatiri na mahitia koguo ni mekurehe ringi ni to elephant baby elephant na ni to female ona tugithakania guo tukanyitana tukakisana riu kana gaka gakona it is all right ito twakire twana tani na gaka ni kairitu gaka ni kahii na ni kahii koguo ri ikahana tari kindu kirekirwo thiini wake rekei aciari tumenye ciana citu na kiria marona ki no riu ithu twathaire kiasi gi ati kava mwana atinde hau ndagagwitie gia kuria ona ni matutunyire TV ciana ukoraga cia TV ni ya ciana na katuni na gucukura koguo yo na ndumenya kiria githiana thank you tugacokia ngatho cia mwanya ndenda kwenda kuheana ciringi 500 kwi mundu ratwirorera nigo kwiriria ati tugithii na mbere gukurengera ciringi 500 na riu ihinda riria kinya ngunengere mbeca icio na nguheaga mundu ukuya thimu yake oya thimu yake agathi kwa M-Pesa athi kwa M-Pesa agathi gwa paybill athi gwa paybill akandika 5703131 account rimwe agekira jaza agekira ciringi 99 ari kira ciringi 99 agekira okay muhotani bitu niwe ucio etagwo Collins Kamau Collins nie we mwega wagabio we mwana ore kwa bũrũri witũ wa Kenya Ranya hururu Kinamba kuria Kinamba ni ni wĩingĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩtagwo Jaza ni kugerete na ngang'ang'ana gĩa biũ rĩu mũthenya waku ndwagĩkinya nĩwakinyanĩra mũtumia nĩ akomete kana ndakomete nĩ amba kũigĩrĩra nĩ akũnogete mũno atinda ũmũthĩ ciama-inĩ cia kanitha ni twena nawe gũkũrĩkĩrie nĩgetha ũmũkore na ndanakinyita toro nenda gũthikĩrĩria njugo ũrĩa mĩciĩtwo gũkĩmĩbanga thank you mwana witũ akĩrĩ guo na nĩ tũgwethera mũthenya ũmwe tũnyue thubu no nginya Ngai atũkinyanĩrĩire marore mana ũcio itonanaga rĩu rĩ ndiakĩnengerwo mbeca ngũnengere na nĩ ngũkena mũno ciringi 500 half a million 500 ciakwa no tuku ndutiekwanĩra mũtumia ndakamenye we nĩkĩ nĩ ametwo tũkĩrĩa nake rĩu mbeca nĩ ciaku 500 na ngakena mũno ngakũrathimithia biba ũrĩkĩtie congratulations my brother rathimwo nawe baba no rotherema na cigũteithie wĩke oro maũndũ manene na niĩ ndathimithia kameme nawe wamwe asante sana thank you citagwo Collins Kamau motani tu ciringi ingĩ na ingĩ ciringi 500 ũyũ tanagĩa na mweke wa kũhotana na sani no mũthenya ũngĩ na ũtamerithĩtie ndatiga kũhanda na mbura ya kĩmera kĩmwe rĩngĩ ndĩtũmaga magetha magĩkorwo makĩoneka tugacokia ngatho cia mwanya mũno niĩ rĩ inyuĩ mũrĩ atungatĩri na niĩ ndirĩ mũtungatĩri na mbara tondũ nĩguo twĩte kanitha-inĩ hĩndĩ ndanaikara thĩinĩ wa mahoya-inĩ rĩrĩa ndanaigua nĩ ngwĩhie nĩ ndaigua thamiri yakwa disturbed mũno can we also say mũtungatĩri Buru ona horo wĩgiĩ ũrĩa maitũ arĩ ũhoro wĩgiĩ kĩgongona rĩu kĩgongona rĩu ciana itiratwarwo kanitha itina wĩtigĩri wa Ngai ndamenyaga akĩhia na atekwĩhia thamiri yake ndĩmũcuka ĩ ũrĩa mũndũ arumaga cukari ũguo ũkora tũrarera generation itarĩ na thamiri tũkĩrĩkagĩrĩria harĩ ũndũ mwambĩrĩirie kuga na rĩmwe andũ no mauge nĩ tũrauga ũru no kĩgongona-inĩ waingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai tũmĩtaga service nĩ tondũ tũraga ngari service kana thimũ service ndũngĩtwara ngari service icio kĩume kĩgambaga gonyogonyo na uge uma service that is what is happening in church na reke ngwĩre hwaĩ ndĩraragia handũ thĩinĩ wa page yakwa ya Ndegwa Buru Kenya ndĩroria andũ atĩrĩrĩ mũndũ haha mũndanda ũtoĩ waganu amenyire kanitha-inĩ mwarauga niĩ ndarĩ aca
ndamundeirwo kana hau ungiuriga okai microphone cia thiku ici cia cenjiria atia tondu araini thio ingia we moja wa kondo ukona mwari wa ithe itu ni agia ihu tondu riri itheru ria rirehetwo kigongona-ini na muthako na jokes na nie njoy undu umwe come as you are, but if you are going to live as you are, I need to refer you to another hospital. Na hunjia no nginya metekire uguo woka na murimu na ndurahonera guku tondu njugire atiri ngiambiriria ndagitari uyu uragwitikira na murimu waku na agatura naguo ri either arenda gukuraga kana arenda kuraga andu aria angi kana arenda handu ha kwiyuragira na ndagakue wiki tukue twiga kundi murimu wake arenda we nie ngwire ho na ni akwire ho na mundu ngi innocent akwire ho maundu waganu nguge witu waganu generally akon ni to urefi wa na corona ndiraga andu atiri nie ndungijira ati you know I'm different amongst this nie ndinyuaga no ni thia na ukore maranyua soda tukurorete muno yo ranyua soda tone ukumenyo miaka igana kuri andu mandiko makwega umaga tagate kao riu mahetia riu tiga kumaga tagate kao no amarehe kigongona-ini na wamera ikaraga yo uguo na muthie na mbere yo uguo. I am telling you mekugucia tuire tu kou megutuhira igu kou na mundu uyu agiuka we okite na gutikiro kiramoha atiriri urakihona no rio mixing iyo no nginya twambe tucokie the respect the honor of the altar. Rimwe andu magire ukasande mage gutheka na mage gukena niwe ngoro ciao cinuke cire ndito mainuke makiriraga maigwe meguthie fasting na maigwe matiku tutirauga ati kuri mundu perfect thiini wa thi no we mutungatiri uhetwo wira toria muborithia heagwo wira ati ona giko uma murevi ni anyitaga revi aria angi amanyitaga kama twara borithi uciacia kona na mundu ni murevi no ni arutire wira wake ni anyita revi aria mauma bara aroka hinyo iho githeka ri ndagitari ndungihinyo mutungatiri nyendete muno witagwo apostle ng'au atiri ati wa mama musitoroke sidano ni reveruka ni medungwa sidano thiini wa muturire gwi pain maita meri pain yondu uri urakugia na no uchuzi gutura nayo kana uigue pain iria gutuma uhone umuthi kutaga andu kanithiri atiriri nie ni ndatuire njitigite cindano muno ona ha ni njui kuri andu maratuigwa ndiui kana mamu na bishop ni mwitigite nie ndatuire nditigite cindano nie cindano ndathecirwe imwe tu hindi imwe nuramenya ni hindi yo ngiruga ndagitura njitigite cindano no rimwe ni ndanjirie kurio ni igego miaka ngwiciria ta 13 mithiru igego ri ngoma ukomaga rigakuria ugakoma egokira rigakuria ukanyua mai mahiu rigakuria ndokirire ngiuga I would rather choose one pain ndure na igego riakwa ngitigagira cindano kana thie theco cindano na rikurwo na njitikire cindano no nginya kanitha-ini twitikire ta tungatiri kwiraga andu ma irie kumarakaria tumere merie kumarakaria ria muico gutikaga mundu ukaigua tariu maundu mara twaria haha kwirana kiaitu we wanjitie kuhuthirwo hendo kagere wikira diaper tocio wauga no ekeneke taigua uru nyumbe urakirwo ya ngorofa irinukaga maindu rimenyaga kandi uthire kioro ni ri njoya nake matanyihirie acio atano nawe ukuga ati turabatara kugura njuguma ni kona njuguma ngari na tumanure tondu ni ndana katierwo we tiwe kana uri wakatierwo we babe ye ndanetwo aya ndina wakaithwa githekera ndanetwo bibio tauni ino ndaigua ta nguguruka ndathithina kakathina uguo ngathithina gakaharuruka na ciana citu anake itu magioka tauni ri ngugire makiingira nginya makanitha ri ni merwo wona mwana waku ni akinya teen age ri tariu akwa ni ndimera twitwa ngamera gutire mundu rume wagire kunyita wagire ona kana mwarimu waku kana ni aratumwinete kanitha-ini mamuthomithie kana ni cousin yaku kana ni uncle yaku eko uguo ukiunjira ndukanetigire uka kunjira gutire mundu rume wagire gukunyita na gukuhutia tondu na moka tauni merwo atiriri tiga ukenio ni kiro na nyoni ndukanetwo ni MP handu uthie wiki ndukanetwo ni governor ndukanetwo ni cerebu uthie we wiki na gutire mundu wamenya wathie ku na wathie biashara ndakwira ni nduka ino ndirakuonia twarikia nduka tiga guthie handu hangi. Are we together? Akodoka kanitha-ini ni ndi pastor buru na hau ni kigongona-ini ngwira tiriri na rucio ndenda ngakuona na haha nga bypass handu tuikare he maundu ndaigua ni very deep na ni very spiritual turabatara kwaria between me and you nawe kirimo giki ona nginya ndungira andu anyu wathie ku look na njiraga nginya iritu wetwo handu number 2 ngugi this is very important urajira tukirikagiriria ira mwana waku
ndakanathie mukawa kana kirabu kana kwa mundu aheo irio athie kioro atige irio ciake hau kana kindu gya kunyua mundu anyuaga ukanina ugathie kioro ukahumburia ukanina tondu uratiga hau nini njua ile tumana ripo athiete kundu akagwena guthie gwiteithia agaikirio gatawa ni njua na kema nie ni njua na kema na sodomaizo agaikirio gatawa mathiete mukawa akauga ndore gwathire wathie handu na stranger na mundu mutwaine ria wambe onine tiga kana ko ni ukwenda gwika ati itaweita mwira mbio ya igena hau mundu ucio akurie huniamini mwire cio wewe siamini ni hiyo hoteli siamini sana uguo niguo kuhana thutha uyu no Ngai ni mwega ndahonokirie uthingu wakwa rikia horo Ngai ni mwega ndahonokirie uthingu wakwa ndwajitukirio ndatigetie handu haigana uguo Ngai arogocwo riu kuga Ngai aromurathima na mwike wega njitoko Pastor Ndegwa Bull ujagiria itura ria Ruiru ujagiria haria Ruiru Social Hall House Stadium hau theini mitambo-ini ya Facebook na YouTube ni Ndegwa Bull Kenya uthii wethe Ndegwa Bull Kenya ni njaragia maundu maya weekdays ni mutuku na ungikorwo wina kiuria no ngucokeria hau wathie kuria WhatsApp kana ungienda kunyita na thimu ni 0721 151 743 oro ringi 0721 151 743 kawitwaro murathima kahiga itu boy child itu no nginye rugame aiko twe guku na ithuĩ turugamite ona ciana citu cia tuhi ona hamwe na cia tuiretu no ikurugama. God bless you. Asante sana maitu ndugie horo niĩ ndaiga horo na ndakena muno ni andu aria maturumirira muno na he muthuri wi kuria Nyeri uranjira ngugeithie muno itao Timothy ni muoyaine na niĩ njuge atiriri ni twari horo wa kahi muno no ni ngwenda kwira ona tuiretu ati gutire kindu kiega tokegira muthuri waku handu ha tumaundu tu uratinda ukiharukio twaranga na tumiteanga na tuthimbo na tuturi ugie ubi mwega wa Ngai thiini wa nyumba yaku mundu atuike muthuri waku aguciarire twana twaku utuike nyina wa ciana no muiritu umugutura nake aguthogothaga mugatigana no cio agaguthogotha na gutire kindu ugeciarira ni kindu very dangerous angiko Ngai ni akumbire wi mutumia ungikua ciana na nda yake ucoke utuike ati no muthire mukagure mwana ati tondu muiritu uyu ndangika atia ndangiguciarira mwana oro na mwana ketaguo ndikimwire atiriri Ngai aro murathima oro na inyu mututhikagiriria mugituika ambassadors a ndeto ici ciana tha ici citoro wako ni mwikaga uria tugaga ciana tha ici citoro kundu ucio itikirai kwaranagiria na ciana ici cimenyithiei tondu angiri ni gwikora marekora na njoke ngiuge atiriri nayo micii ni igiturio nigetha kirira giki kionekage hakurugama no tondu ndungikora muciari mutumia ati urahota kwaria na iretu ake gia thayu hindi iria arara na muthuri urara mukimuhura ndari kindu arehaga na no ereita muthuri ukora muciari urakuma ciana handu ha gucitara na kwariria na thayu ndungikora muthuri wina kio muno gia kuiga mucii wake wega akurira ciana waguthie na mbere na mutumia wake ndari undu ona ndoe kuga ona thengiu ona ndoe kuga ni wikaga wega rekei andu aya a Ngai twirute gwika ta Ngai tondu ni tweitanire all of us like 80% of Kenyans tukoragwo twi Christians ona ithiramu riria rikuo andu itaiguaga ndeto ici cia ng'ombe ni ciitaenda ithirania wega no na ithiramu mahoyaga Ngai na ni moyi ni kuri Ngai kundu cia ndora moyi kwi Ngai ri rekei tugerie kwiruta gwika uria Ngai endaga tuikaranie na thayu na tuthingate thayu ucio endaga tumuciarire ciana ihanaine nake nigetha akagea na magetha ithuĩ tukagea na magetha ma kudeliver ikumbi ria Ngai na inyu ciana citu muikare mumenyete atiriri kana haithuri ciana itikirikuo no ni njui ni kuri turia twihithaga au uguo gwithukia we mwanake uyu mama ni ngwenda gukwira ati ugukomwo nawe o ndagika nini nyamu icio cikoragwo na kuu thiini wa hau uragerwo ri cianjie gucomoka na guku nja cianjie gucomoka urikoragwo na mundu ucio ndagacoka hau ringi na mana ni ngwenda gukwira ugakorwo wina thina muno tondu wi hindi ugakorwo na ndungihota gukigurira ndaipa iyo na ni indo cia hitho tinde tuciaragio utheri-ini ugakorwo wi muthuri mukuru uracomoka mikwa ya nda na guku thutha uroira ta atumia ni ugwati munene muno ureikira thiini waguo wiyeheria oro riu tondu ti guthuku ira mundurume kwina atumia na nyende kuoni ngwire kaundu kangi mama handu hau haragerwo ni ukuona na guku kungi kugeragwo tondu Ngai uria ombite ri ani ngunana kidogo uria Ngai ombite ri ombite undu kungiumwo na gucokwo nuona
nikio wonaga mwana ageragio hau nĩ mũthuri na agacoka agacomokera hau oho tondu nĩ hombĩtwo ũndũ hangĩhingũka na yeke atĩa haha wona kĩrĩa kiumagĩra hau kĩoima handũ oikara ũguo nĩ wona nikio rona nĩ wĩra mũnene mũno rarutwo karima gaka kangĩgeka atĩa na nikio marathũkio na kũu thĩinĩ. What is the use yogũrĩrwo ngari nene na kĩnyũmba kĩnene ũtwarithagie wĩna ndaipa ta mwana ũgĩcoka gũkĩra ũguo ona nĩ ũrĩhũga ũrorwo na gũkũ thutha kana wĩ mũigũ. Iyo nĩ life mũthemba ũrĩkũ mwanaka wakwa. Ngai aromũrathima. Niĩ njĩtagwo Batha wa Mwangi wa Gaitho ndagĩtarĩ na niĩ ũngĩenda kũnyona nĩ ũkũnyona YouTube Batha Gaitho, nĩ ũkũnyona Facebook Batha Gaitho official na nĩ gũkinyana WhatsApp. Na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho mũno andũ arĩa othe ihinda rĩrĩ rĩa Pasaka nĩ tũthondekete ithomo nyingĩ mũno nigetha twarie maũndũ macio ma ũngai na ũrĩa tũgũtũria Ngai thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Kũndũ andũ arĩa othe mwĩ mũtaratara-inĩ wa tũcemanie thiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria ngũka kwanyu ũmwe kwa ũmwe o ũguo nyuma Thĩka. Jesu witũ aromũrathima. Namba yaku nĩ watũhe? Nĩ ndahe na yakwa yorũrire nĩ 0722 297 142 0722 na yakwa nĩ niĩ njoyaga 297 142. Wona wahũra wakorwo nĩ ũkwenda gwĩkĩra mbeca ciaku ũhe mathĩna maku nĩ ngũgũthikĩrĩria. Waigua matikũhoteka nĩ ndĩ wabici Rũirũ na nĩ ndĩ wabici ĩngĩ bypass. No me ndũretha mũndũ. Rĩu nĩ mangire mũno ndĩmeraga ũũ. Andũ aya tigaga mũtĩ ũtegũtemwo ndwĩkaga atĩa na nyende njĩre andũ ũũ ngũngĩkithĩ ndwatinda ũgĩtanĩra mbeca haha andũ nĩ matige gũthũka mũtwe githĩ ndwatinda ũgĩtanĩra mbeca haha angĩkorwo he mũndũ ũikarĩire gĩtĩ ũguo etereire hihi nĩ ũkũmwĩtĩra mbeca na ndarĩ areka atĩa mũmĩtaga atĩa ĩno ndarĩ athi kĩhĩtahĩtano-inĩ rĩ ndagaikare mũno gwakĩa eyoe wega etware Mathare na ha Mũthaiga auge ndĩ mũrwaru tondũ mũndũ ũrĩa wothe ũrarĩa mbeca nĩ ũrĩa thiĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩkũ rĩu nake mũndũ ũrahika nĩ ũrĩa ũraiga nĩ arenda kũhika ndigithĩria cokere namba yaku nĩ 0722 airĩtu akwa nĩ makĩrĩkĩtie magatigara niĩ tũrĩkĩrie namba 0722 297 142 0722 297 142 ũhũrĩre nĩ tũkwaria tũrĩkĩrie Bishop nakuo era andũ mamũgia makamwĩra maramwenda akĩrĩ mwega atakĩrĩ ũru ndarenda andũ arĩkũ magwĩtage thĩ nĩ hĩndĩ ya mũthuri ũcio gũtiarĩ mbere twĩ ũrĩa twekagwo tũgakena mũno ningĩ once ũthĩrĩrio na arĩa maragĩkũhe ndeto ici rĩu no andũ magĩtete mwerekera andũ aitũ mũtitie marenda gĩkari kĩrĩa gũtwarithagie kĩau thĩna ona ti ndeto nĩ arĩa maraciheana nĩ kwanyitana no rĩmwe karĩndĩ tũranjia niĩ nĩ ndakena mũno na nĩ ndacokia ngatho nĩ kamweke kau twaheo nĩ kameme tũke twarĩrie bũrũri tũke twarĩrie mwana wa kahĩ twarĩrie mũciari ũgũtũiguaga ndĩmwĩre atĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo na kameme nĩ ĩkĩte wega mũno nĩ kũheana platform ĩno twarĩrie tũmatare tũmarute tũmahoere na ndĩmere agĩkorwo wanahahamwo agĩkorwo wanagerera ũndũ-inĩ ũcio na nĩ wĩiguaga thĩinĩ wa ngoro yaku wĩna kĩndũ gĩtagwo guilty conscious kana ũkaiguaga wĩnyararĩte nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo na bũrũri witũ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri wa hoi Ngai mũtige gũkobia mĩtugo niĩ ona ndĩrathire rũraya mam ndĩrakora atĩ ndiũ kana nĩ ngwaria kana ndikwaria ndiendete no nĩ ndĩramakire mũno tondũ ũrakora mwacera kũndũ ũkaigua ciana nĩ ciaingĩra boyfriend na girlfriend makauga nĩ ihinda ritũ rĩa gwĩka atĩ na waciari makamwĩra rĩu no mũkiume ageni tondũ ciana ici nĩ irenda kwĩnogora rĩu gũkũ gwitũ tũtikinyĩte hau na nĩ waria wega woiga tũtigakobie mĩtugo ya andũ arĩa angĩ ithuĩ tũrĩ ahoi Ngai tũreretwo na mĩtugo mĩega nĩ tũĩ gũkomania kwa andũ arĩa mahikanĩtie gwĩkĩrĩrwo mũno no ti mburu na mũndũ ũgwĩtwo Karanja
ati ona twamukora handu riu nwamenya na thikũ ici mũna nĩ aranĩmwo gũkorwo ena mũrata wa mũndũrũme kwa mũndũrũme tondũ mwaroro kũratuĩka nĩ kanitha ka Thedekai Mũinamũri Thedekia Mũinamũri kuguo tuge we ũngĩkorwo hahamĩtwo kana wĩna mũndũ ũraigua nĩ ũhahamĩtwo nĩ tũkoragwo na kĩgongona kĩa Ngai o mũthenya wa Wednesday nĩ njĩkaga deliverance ngathikĩrĩria ngakũhoera ngamenya kana nĩ foundation yaku ĩna thĩna ngakũhoera na ngakũrũgamia. Kanitha witũ ũkoragwo mwena ũrĩa wa Donholm opposite o Esther Estate na njĩtanĩre na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ ta Ngai ũkũmwĩrĩte mũnjĩte tondũ mũtikũĩ twĩna anniversary ya mĩaka 2 kuma rĩrĩa twathamĩire Donholm mũthenya wa Sunday na nĩ ngoragwo na foundation yĩtagwo Bishop Jane King'ori Foundation nĩ heanaga irio na to kũheana kwa irio wiki na Pastor Bull nĩ agakorwo hamwe na ithuĩ na thengio Karanja ndiĩ ndona ihinda rĩa gũgũcokeria ngatho andũ nĩ makenire mũno nĩ conference ĩrĩa twĩrĩga na kũrĩ iheo ciaku ndũraga nacio ndaneirwo ndũraga ngwĩtagĩra na ndũgĩraga tuona ngwenda kũrora kana nĩ mũiganaine na Bull gĩkĩnengere mwana ũyũ ihe ciake andũ nĩ makenire mũno na makĩnjĩhokera koguo rĩrĩa ũkuona kahinda ũgĩre iheo icio nĩgetha itige kũnjarĩria na nĩ ndakena na nĩ ndacokia ngatho nĩ kũndua bishop wa Kameme na ndaiga kanitha itũ ikoragwo Donholm opposite o Esther Estate. Facebook ndĩtaga Bishop Jane King'ori, YouTube Bishop Jane King'ori na every Sunday nĩ tũkoragwo na service. Ngai amũrathime namba ya thimũ ni ũndũ wa direction na nĩ tũkoragwo na 1-on-1 every Friday 0790552300 0790552300 njokerie Camo ngatho mũno nĩ gũtũhe mĩtambo mĩega gũtũthikĩrĩria kwaga gũtũhĩka. Ngai akũrathime Camo na arathime Kameme nĩ tũkwendete Camo. Thengio Mwathani kei tũcokie ngatho. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakũrathima nĩ ũndũ wa ũtukũ mwega Ngai watũrehe gĩikaro-inĩ gĩkĩ Baba. Nĩ twaria ndeto itiganĩte cia ũrutani no tarani ũrĩa ũihũrĩtwo nĩ ũũgĩ na ũhoro wa ma. Mwathani twahoya ndeto icio ciaria cigĩe na hinya cigĩe na ũguũrio ona igĩe na ũteithio igũrũ rĩa ciana citũ Mwathani. Tũtingĩriganĩrwo nĩ arĩa maracakaya nĩ tũiguĩte inegene rĩingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ tondũ wa andũ matete ciana ciao nĩ ũndũ wa ndeto ta ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ na Mwathani nĩ wareka tũmarĩrie na tũmere atĩ Ngai ithe witũ nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo. Ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ ndũmĩrĩri ĩno ĩhunje kũndũ guothe na to ũguo wiki Ngai ũtũre wĩtigĩrĩtwo na ũtũre wĩinamagĩrĩrwo na kwĩ magongona mambararĩtio Kenya, magongona marĩa matũmĩte Ngai wage kuoneka ũndũire witũ ũtuĩke wa kũnyararwo. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ twaregana namo na nĩ twatangatha ciana citũ nĩ ikuohorwo na nĩ twatangatha arĩa maingĩrĩtio na arĩa matwarĩtwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩ maigua na ũndũ ũyũ nĩ ũgũkinya mũico. Tũngĩgoka rĩngĩ ha tũigue mbara ĩno nĩ ĩkinyĩte mũico nĩ tũgakena nĩ tũgacokeria rĩtwa rĩaku ngatho. Tũiga maũndũ mothe harĩ we tũĩ Ngai nĩ ũgũtwarana na ithuĩ na nĩ ũgatũcokia haha rĩngĩ na igũrũ rĩa maũndũ mothe ũtũrie Kameme ona arĩa marutaga wĩra kũndũ gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you so much. Twacokia ngatho. Thank you. Twagucokeria ngatho cia mwanya mũno we mwĩroreri witũ tũthikagĩrĩria na wĩtĩkĩro ikara hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Mathani mathire mũno ngwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra twana hamwe na ithuĩ ũratwĩrorera nginya online ihinda ta rĩrĩ. Twagucokeria ngatho na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ni na mbere ũkorwo ni hamwe na ithuĩ ninyi tongo wa Karanja MC ũgĩthiĩ Facebook ũgĩthiĩ wa YouTube na kũrĩa kũngĩ guothe nĩ ũkorwo ũgĩtwana hamwe na ithuĩ. Thiĩ na wega tigwo na wega raria tha wĩtigĩre kĩndũ makorana tene mũthenya wa Sunday Ngai twenda thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Hwaĩ-inĩ mwega. God bless you. Thank you. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.
nyitanagira nanie DJ Karizi nanie wagare wa macaria o muthenya wa mwambiririo kinya gatano kurehera tabarira wendete ya kurekereria kodi Kameme TV kuma thainya kinya thaa thita Bire mokenu itia waku turuthie Bire mokenu tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa Rũĩ Bire mucemanio na ndĩra kinya tene Bire mucemanio na Hihi mwena kiuria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV ntũma kiuria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182 Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Alright. Asante sana basi kwa kuweza kunipigia simu, na hakika hapa bishi kwa muda usio mrefu nitaweza basi kuweza kuipokea kwa staro moja maridadi tena zaidi, lakini ukisikia sijaipokea